Wow. So karibuni sana. Karibu sana we mwiroreri wa Barũthi wa Live TV. Oro wa hwainĩ nĩ ndĩ mwega, ngahoka nĩ watindia wega na Ngai witũ nĩ akũmenyereire na agagũtirĩra gĩthithi gĩake, ona nĩ njũĩ wĩna thayũ. Twagĩcera gũkũ gwa Barũthi wa Live TV twĩna Winfred Magema na toguo tu kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũthagathagĩire hwainĩ wa ũmũthĩ. Na karibuni sana Juliet Makalipa. Oh, Makapira. Asabe, Makapira is my partner. Makapira, okay, sawa. Bara ni athira. Marianne, thank you. Smile particular. Okay, smile particular. Aya. Hena Jennifer Kinothia. Rose Blessed John, Blessed Gal, Lois, Kari Jane, Bit Hanin, Mother Ihatu, Lois, Rosgen, Ann Waiharo, Jalango mwenyewe, Mama Boys. Good. Twagĩũka. Ĩno very special talk. A very special talk. Waina wa ũmũthĩ. Mũthĩ ndiũĩ nĩkĩ tũimirwo cai. Winfred Magema ahota kũmena. No nginya twĩna handũ tũngĩingĩrĩra. Kota gaka nĩ kega no kuoyaga ũguo tiga karĩa kana mbere. Wega ti ũhoro. Tũire na gĩthithi we. Meo heanaga cai gũkũ. Atiri ũhoro. So Winfred Magema, good evening, good morning, and good day. Ndakwĩra ũguo tondũ rĩrĩ mahota kũigua ngiuga good evening na nĩ hĩndĩ mokĩra kwao. Angĩ nĩ hĩndĩ marera na good day. Ĩni? Yes. Rĩu gũkũ gwitũ Barũthi nĩ gũtikĩrĩ hwainĩ good evening. Ti hĩndĩ kũraira. Cooking with Liz nĩ ngũgũcaria. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũkuona rĩ nitakutafuta. Tũgwarie twakwanĩria kaũndũ kau ũrenda. Rĩu atĩ Winfred ũiga atĩa? Ndauga gũkũ gwitũ nĩ hĩndĩ kũraira. Nĩ hĩndĩ ngũkũ iragĩcokereria gĩcegũ-inĩ. Okay. Ko ũgĩũkĩrwo na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũreka atĩa? Nĩ hĩndĩ tũragĩthiĩ gũkoma. Very good. No na ithuĩ twĩna Barũthi tũtigũgĩkoma tũkwamba gũikara haha tũkĩarangie. Nĩguo. Tũtererange mũtũrĩre ũngĩgĩikara. Yes. Na tũgũkĩgarũranĩria nginya andũ angĩ mĩtũrĩre ta ciana iria iragĩthiĩ nĩ kĩranjĩra. Nĩguo. Tũtanakinya hau rĩ Winfred Magema no. Niĩ Winfred wa Ngũi Magima rĩ. Reke njuge nĩ ni mwene gĩtĩ wa ũhoro wa kwenda gũteithia ciana icio cia njera. Na nĩ ũhoro njiguaga wĩ ngoro-inĩ yakwa mũno. Tondũ ti kwĩrwo nderirwo nĩ mũndũ. Nĩ experience. Na nĩ twaranwo hanini. Ndienda wambe ũke hau. Ũrenda rĩu. Ndienda wambe ũnjĩre Winfred before ũkinyĩte gũtuĩka mũnene wa hau rĩ. He kũrĩa woimĩte. Kũrĩ kũrĩa ndagĩra. Kũrĩ. Rĩu Barũthi icio nĩ ũrenda tũheane. Yo ngĩkĩrĩra hanini andũ hata gũtwĩrana ta rĩu nĩ okwo ingĩkwĩra ndĩũ. Wahota kũmaka mũno. Ingĩkwa ndĩũ. Na kũrĩa nyumĩte. Haya, niĩ Winfred wa Ngũi Magima rĩ, gwitũ nĩ Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Karatina. Nĩkuo ndereirwo na aciari akwa nĩ William Magima Mũrĩithi na Helen Wanjikũ. Na nĩ aciari akwa nyendete mũno. Ona kĩroko ngĩũka gũkũ nyambire kũmera ndadi na mami no mwaka ndingĩmwĩra kũrĩa ndathiĩ. Na mahoera na manjĩra ngũgeithie. Kamũikara hamwe. Nĩ thimũ ici ciagĩũkire gũteithia. Ndigũkĩrinda no ũkorwo ndũkĩrĩ njui hũre. No ũkorwo ndũkĩrĩ njui hũre. Rĩu rĩ nĩ menyire mũciari rĩ nĩ Ngai wa kerĩ. Nĩ ngũkĩrĩte o gatene ndakĩhoya ndera Ngai wa matu-inĩ. Ndacoka ndaigua roho akĩnjĩra no mwaka ngĩre mũciari ũcio tondũ nĩ Ngai wa kerĩ. Na akĩhoera ndadi ahoera na ndathima na mami ahoera na ndathima na manjĩra ngũgeithie. Koguo acio nĩ aciari akwa. Ngacoka ngakorwo ndĩ mũtimia wa mũthuri wĩtagwo John Wambũgũ wa Ndĩritũ. Nake nĩwe ithe wa mwana wakwa wĩtagwo Sarah Wambui wa Wambũgũ. Na Sarah nake ena kana gake gagwĩtwo Kwame.
kwa Metharau Mwangi niĩ mũrĩ aingĩ rĩu niĩ famĩlĩ yakwa ĩngĩkĩrwo nĩ andũ atatũ nĩ andũ ana rĩ Barũthi no ngorwo hĩtĩtie tondũ niĩ na mwana na mũjukuu rĩu mũrĩ atatũ rĩu kuma hau rĩ nĩ ngĩkũrĩte ngagĩthoma ngathi secondary primary ngathi nursery ngathi primary ngathi secondary school ngathomera kũrĩa cukuru ĩtagwo Kangũbiri Girls High School kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ cukuru warĩ mwega mũno high school tukiuma Kangũbiri tukĩrĩkia Kangũbiri ngĩingĩra ngĩthoma College of Accounts ngĩtuĩka mũndũ wĩ mathabu mũno nginya mwarimũ akĩnyenda mũno no gũgĩkinya ũrĩa gũgĩkinya maica ndĩmagĩkinya o hĩndĩ ĩyo ngĩthoma rĩ Mr. John Wambugu niwe wathomithagia rĩu nĩ akĩonete kairĩtu karĩkia form 4 na nĩ karendwo asa ndũngiuga ũguo ndĩrakwĩra ũhoro wa mabarũthi atiriri na ngĩrehe nginya rĩu ngĩrehe mwarimũ Tomu nĩ arabatara kũigua ndeto ici rĩu rĩ kairĩtu gakorwo karĩ ndarĩkia form 4 1989 John Wambugu rĩ mwarimũ rĩ nĩ twarĩ na nduka yarĩ ya maibatha twendagia karatina rĩu nĩ agĩũkaga gũkĩgũra tũthigara hau ngakĩmwenderia niĩ ngona mũthuri mwega mũndũ mwega ũragĩũka akagũra gathigara kamwe na 1,000 rĩ akanjĩra atĩrĩrĩ akoya akanjĩra arenda embassy ĩmwe harĩ 1,000 ngakĩmũnengera embassy ngĩthiĩ gũcaria change Barũthi hatirĩ karigũ rĩu nĩ change ngũruta kamwĩra we customer change ĩno ndũkendeре ngwethere akanjĩra ĩhĩ keep change rĩu nĩ ũhoro ũcio ngĩkĩona kumbe nĩ kũrĩ andũ wega thĩinĩ wa thĩ ĩno na niĩ ndarĩ mũkũrũ mũno ihe no rika rĩakwa nake ndahũrĩte gĩakoretwo arĩkio form 4 rĩu tũgĩkĩmenyana rĩu agĩkĩambire rĩmwe nĩ agũgĩũka rĩu mũndũ ta ũcio mwega ũguo no ũkĩae kũmwarĩria angĩkũgeithia no ũmũkirire mũndũ ũranyua thigara hĩndĩ ĩyo thigara itiarĩ thĩna ona angĩkĩhuria kona ndendaga acio marahuria tũthigara tondũ nĩo marĩ customer ciakwa iria nyingĩ gatuka-inĩ kau rĩu rĩ nĩ twagĩthirie ũguo ĩ agĩkĩnjĩra nĩ enda amenye gwitũ na nĩ arenda gũthiĩ kuona aciari ake naihenya atĩa niĩ ona ndiamũririe ona niĩ Barũthi ũrariganĩrwo nginya yani ngiri ĩno watigagĩrwo nĩyo kĩrĩa thĩna ũyũ wothe na tio thĩna nĩ wega ndonire harĩ we yani ona ndigiri ndiarĩ na bata nayo ta wega ũcio ndonire wa mũndũ ũtarĩ nĩ ndaiguaga atĩ kũrĩ andũ marĩkia cukuru mahenagia airĩtu na kĩ na mũndũ ũcio ndarĩ na maũndũ ta macio ndiahenirie tondũ nĩ mwenyewe ndona mũndũ ũcio nĩ mwega na nĩoka nĩahe rĩu akĩnjĩra kĩrĩa kĩu no ngakĩgũra kĩrĩa itũma na ndananjũria rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ ũguo tũgĩkĩmenyanĩirwo no mwaka korwo nawe kũrĩ harĩa wamenyanĩire na mũndũ rĩu rĩ niĩ hau nĩho ndambire gũkĩona mũndũ mwega ũrakĩhota gwĩka atĩ na nĩ agĩcokio nake akĩnjĩra no ende gũthiĩ gwitũ niĩ ndĩrakwĩra ũguo aigua ndakwĩra ndĩtaga ndinda kuma tũrĩ anini ndiaririkanaga ũyũ ũranjĩra nĩ arenda gũthiĩ gwitũ arenda gũthiĩ gwĩka atĩ nĩ ndathire ngĩra ndendi atĩrĩ ndendi Wambugu aranjĩrire nĩ agoka mũciĩ haiya akĩnjũria wini Wambugu ũrĩkũ kĩbara ĩtigũkwĩragwo rĩu no ndendi nĩ akĩndarire na akĩndia acaci na magĩgĩthiĩ mũciĩ na tũgĩkĩmenyana na magĩkĩmenya aciari gwa aciari na akiuga nĩ arenda aikare nani ndĩ mũtumia wake na ndakwenda kũhũthĩra ũrĩa airĩtu mahũthagĩrwo angĩenda nyambe thiĩ cukuru koguo arĩ tayari kũndĩhĩra nginya college thome accounts na nginya ũguo to niĩ ndĩrathomithia ona nĩ ũthomithagia ndũkamake nĩ hokaga wega mũno hacokaga agacoka wega mũno thutha-inĩ rĩu rĩ niĩ nĩ my father rĩ onake akiuga no ende gũgĩikĩrĩria gĩthomo kĩu rĩ na akĩendia gatego gake ngĩetherwo hathara no ambia kũrehe kwanyu Wambugu atũma hathara yambie kũingĩra no nĩ arehe baida tondũ no aigua nginya nĩ rĩu kũndĩhĩra nginya kwa gũikara nake wothe na nyambie gũthoma na kĩndũ atendaga Wambugu nĩ mbuku njage kwa mbuku ya gũthoma angĩiguire anjũragia kwĩ mbuku mwĩtirio ndũkae gũtuĩka kwĩ mbuku ũrĩkorwo ũtarĩ nayo rĩu ũhoro ũcio ndakĩonaga mwega mũno tondũ nĩ rĩu ena wendo ningĩ mũingĩ ndandi nĩ anyendete mũno ngĩona kaĩ ũguo nake akĩrĩ mwega atĩ ũranjĩra nginya mbuku iria itakĩrĩ njĩke atĩ rĩu nĩ ndagĩthomire na ngĩgĩka accounts na ngĩgĩrĩkĩrĩkia level ya KTC na ĩno ĩngĩ rĩu ngĩthiĩ kuga ndĩkie rĩ nĩho rĩu ndagĩkora rĩu ndĩ hakuhĩ gũkĩheo kana nĩo ndagĩa kana gaka tegwĩkora ndekora ndũmekorire ndekora ndekora
kana ngigĩa kana kana gakwa kega mũno nĩguo Ngai anjĩra atĩrĩrĩ akũhe kana kega andũ nginya matariganĩra gako ndĩna kairĩtu andĩkĩra twarora no mauge nĩ kao na gaitũ na rĩu nĩ tũgĩtũrĩte ũguo no rĩu thutha ũcio maica makĩambĩrĩria kũritũha ĩtwo nĩ ndarĩkia cukuru no rĩu ndionete wĩra na kana nĩ goka na nĩ karenda kũrĩa na nĩ karenda kũnyua rĩu rĩ na ndiramenya wĩra wethagwo atĩa na Wambũgũ nake akĩrĩ wĩra no Wambũgũ nake kũrĩa arutaga wĩra wa mbaũ rĩ nake wĩra agĩtiga akĩambia kwendia nyanya mwarimũ nĩ atigire onake na agĩthiĩ kũndũ endagia mbaũ na tondũ we wendete mwarimũ ũrĩa atiga wĩra wa mwarimũ ndihoti ũndũ ha kũgarũrũka nĩ ngoro ngiri ĩrĩa no aroka nayo kana no ngwambia kũũma ĩkĩambĩrĩria kũmoma yambĩrĩria kwaga rĩu nĩ akĩambia kũruta wĩra wa kwendia nyanya cia gũtwara Mombatha na kĩrĩa atigarĩtie mũhuko rĩa mbere nĩ athire baruthi agĩthiĩ agĩũka na mbeca itarĩ ndona na maitho maya makwa tondũ athiĩ agĩkora nĩ hĩndĩ kumbe nyanya ciũkĩte wega nyanya agũrĩte ngiri ta 20 rĩ okire agĩrĩte mbeca mũhuko ngiri ta 80 ngiuga rĩu nĩ hĩndĩ twatonga kumbe ona ndiratũra njũragia mbeca cia kumbe rĩu ithe wa mwana wakwa rĩu na agĩcoka akĩgũrwo ingĩ agĩũka okire na ngiri 40 igĩtinia nuthu akĩnjĩra akorire thoko ĩtarĩ njega akiuga kĩreke nyina Wambũi ingĩgerie rĩngĩ wahota gũka ũkũndũ agĩũka rĩngĩ okire na ngiri 11 iria ciumire 80 mwahara ĩrĩ gũkĩambia nginya kuoneka ta akĩnjĩra rĩu ona handũ wa kwamba gũthiĩ kinyambie kũrĩma kaĩ kũhana rĩrĩ mũthuri rĩrĩa kĩte interview etagwo Maicirĩri athire Uganda kwendia njika nĩ maembe akĩona maembe nĩ maroka wega rĩa mbere agĩthiĩ agagĩthũkũma mbeca ngacigana ngangiri igana rĩa kĩ rĩa kerĩ agĩthiĩ akĩgũtha 500 akiuga acareke njethe turera mwanake waya turera ngwa ikamba-inĩ ruta maembe marĩa rĩega nĩgũthe turera ndereba nyita turera turera no ũkĩre Uganda niĩ nĩndathekire interview ĩyo nĩ ũrĩa ndaimagine turera ĩyo yagũire wona ngoma nĩ mũhenani na hĩndĩ ĩyo university tũbeca tuothe tũrĩa arathũkũmĩte tũrĩ thoko nĩ yagĩra rĩu to make the matter worse agĩcoka gũkinya harĩa turera yagwĩte rĩ mecita haina mũcemanio wa campaign hara ngarangĩtwo onire maembe 500 thĩinĩ wa maembe 10,000 maka rĩu niĩ rĩ nĩ ndecirire ngĩkĩona ai mũthuri wakwa kweli nĩ aritũ na ngĩona akĩnjĩra rĩu ona nĩ mũgũnda ngwetha na gũkũ Nyahururu nyambie gũkĩrĩma nyanya ici tondũ ona nĩ kaba cia kwĩrĩmĩra ndakĩona icio cia kũgũra nĩ iranjina na kamũira kau nyina Wambũi rĩ na ngĩmwĩra nani rĩ he mũndũ ranjĩrire kwĩ plastic ndingĩũngania ngonganagia plastic ngatwara Nairobi nĩ industry ĩrĩa kũrĩa ndendagia barothi 1992 ndambĩrĩria kũu Karatina kũingĩra mĩtaa-inĩ ngĩũnganagia plastic eni ngatumithia gĩkũnia kĩnene mũno ngekĩra plastic marĩa tũbũyũ twa ũiro na kĩngo ngatuma ta ũrĩa wonaga nyamũ igĩkĩra igĩtumwo ngacoka hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega mũno kwarĩ mbathi cietagwo Mũiga na kũu Nyĩrĩ yahĩtũkagĩra hau yakona keria njega mũno ngarũgama harĩa stage ngarũgamia makanga makanjoera makanjikĩria nyamũ iria ciakwa igũrũ gĩkinya haha Machakũrĩ ndarĩ na namba cia kĩwanda kũrĩa ndatwaraga industry magoka makangirĩra rĩu ndiakona thĩna ndakinya Nairobi as long as ndĩ Nairobi ndiakorwo na thĩna ngoka ngakĩgĩra wega wa plastic icio rĩ ndarĩhagwo cash money ndio ũkombithia ndendagia na haha industry ya andũ etagwo Hathirian Bodies harĩ kĩwanda kĩarĩ hau kĩa mũndũ warĩ ho mũrĩndi rĩu ngĩgĩkinyia na ndagĩrĩirwo nginya taũni ona ndigona ko ndigũkĩnyuĩte gacai ngĩkinyia cia thimũ rĩ ngakĩrengerwo mbeca ciakwa ngeka atĩ rĩu hau nĩ twahotire gwĩcabaina rĩu tũgĩikaikara rĩ Karatina gũkĩambĩrĩria kũgĩa andũ angĩ nao marongania ngĩona nĩ irarema gwĩka atĩ my father hĩndĩ ĩyo aikara na kũndũ na gũkũ Isiolo ngĩmwĩra ithe Wambũi no twĩke ũguo twambe tũinũkie mwana gĩcagi tondũ nginya rĩu mĩrĩhĩre ya nyũmba nĩ ĩrehire thĩna tũinũkie gwĩ cũcũ tũthiĩ na kũu Isiolo tondũ nakũu no mũhaka akorwo kuma maskrepa macio nĩ maingĩ mũno na sadaki no ririkana sadaki ciarĩ hĩndĩ ũguo nakũu ciarĩ nyingĩ mũno yathũkĩra kĩhana gĩa plastic ĩni icio ciarĩ thoko kĩrĩa tũkiu nĩ kĩendete na ite na ite sadaki rĩu tũgĩgĩthiĩ nakũu na ithe Wambũi rĩu tũkĩambĩrĩria gũthiĩ macukuru-inĩ tũgathiĩ tũkĩũnganagia kĩrĩa na bunda tũkongania mathaburia tũkongania sadaki no ciana arutani kamwahanaga andũ arĩa metagwo andũrĩkangu
Wani utari wa ndurika nguo. Ngwĩciria no guo twahanaga. Tatiga no gũkũ ũtarĩ wona ndurika nguo acio. Rĩu rĩ ithe wa Mbũi agathiĩ reno na bunda akongania sandaki ciake na ni ngathiĩ reno ngĩonganagia ngĩgĩa na idea nginya kũingĩraga macukuru-inĩ ngaria na arutani ngamera niĩ no nyende ciana ikandehagira no arutani makĩnjĩra Winnie tutikwenda ũrehagĩre ciana ici mbeca marehagĩre tũ pencil kana tũ exercise book kana katũraba mwana wona tũnyamũ tũrĩa akũrehera wona nĩ wathi aheo ka exercise book kamwe kamũhĩu haiya ũcio ndambia gwĩka ũguo baruthi within no time rĩ tũgakorwo sandaki waitũ nĩ meka atĩ nĩ makĩingĩha na nĩ ndoya bathi ya kamba nĩ ndeka atĩ rĩu rĩmwe rĩ kwĩ ndĩ yakinya ithe wa Mbũi akĩnjiguĩra thani ũrĩa akĩonire ũrĩa angĩthinĩkire akĩnjĩra mũtumia wakwa nĩ ndagĩgũthomithĩtie kaĩ ũtangĩnenge certificate ciaku rĩ we ũgĩthiĩ na Nairobi rĩ niĩ na thiĩ na gĩcagi na he kũrĩa wathomagĩra college rĩ no thiĩ njari na mwarimũ ũcio tuone kana no agũcarithia wĩra wa accountant rĩu koguo ngĩkĩoya nginya cia bombo ciothe ngĩtukanĩra ngĩmũnengera tũgĩũka nake kwanza hĩndĩ ĩyo ndirikana twaingire gĩcemitirera iria itwaraga mĩrigo na kũu icio twakinya harĩa Jackson ya Kĩganjo na Nyĩrĩ rĩ agĩkiumĩra hau niĩ ngĩtigwo na sandaki ciakwa rori-inĩ agĩthiĩ rumu cia kone mwana niĩ na niĩ ngĩgĩũka Nairobi rĩu ndoka Nairobi ndokire ngĩendie sandaki ona ndikarĩ thikũ cigana no igua nĩ indo cia kaci ngĩcoka nake agĩkorwo nĩona mwana mũciĩ na niĩ tũgĩcemania rĩu iciũ rĩu twacemania rĩ thikũ andũ makĩona nĩ rĩrathire wega mũciĩ makĩhana atĩ matina ona no athire wega Nairobi ngĩkĩmwĩra rĩu niĩ akĩnjĩra rĩu rĩ ngĩmwĩra niĩ reke ngĩambe ngĩkwĩre arĩmi niĩ nĩ ndarĩ igato ndendaga kũmenya kana wĩra nĩ muoneke no akĩnjĩra atĩ ngĩmwĩra no amba ũnjĩre atĩrĩrĩ we rĩ kana reke nyambe ngwĩre arĩmi ngĩmwĩra niĩ rĩ niĩ nĩ ndĩrathire ndĩrendirie na mbeca ici ndarĩa kwĩna ngiri icio ithathatũ akĩnjĩra nĩ wega mũno rĩu ndendaga ndĩmwĩre wakwa na ihenya nĩkĩo nani rĩu anjĩre wĩra kũrĩa aranyoneire ngĩkĩmwĩra nani ithe wa Mbũi rĩ wĩra nĩ ũranyoneire akĩnjĩra nyina Mbũi certificate nĩ irorire ngĩmũria atĩ iro ngĩona endete kũnjoku ithe wa Mbũi ngĩciria nĩ kũnjoku aranjoku mũthuri ũyũ waku ni ithe wa mwana wakwa ngĩciria nĩ kũnjoku aranjoku atĩ nĩ irorire rĩngĩ gwĩtisha ticio ũguo kamũira akĩnyumbũrĩre rĩngĩ roko ndĩrandĩkirwo bengi kakaũndũ ta kau wĩtwo accountant ndũgĩtũĩ they are not simple people mathabu rĩu ũngĩnjĩra njũke gwĩkĩra ithabu ũguo rĩ ona nĩ ũtapenda no nawe nĩ ũgĩkohoa kĩndũ wanyita rĩu niĩ akĩnjĩra ngĩmũria rĩngĩ na rĩngĩ ngĩona mũndũ ũtarĩ ngĩmenya reke ndĩmũtiriki ndĩmũrie kĩbandĩ gĩaku gĩkũ akĩnjĩra kĩbandĩ rĩ kĩbandĩ gĩkĩ akĩnyonia kĩbandĩ gĩake baruthi ngĩambia rĩu gũkĩmũria niĩ ithe wa Mbũi certificate no thombe accounts ũngĩka nginya arĩa mareka rĩu kasnebu ũte certificate ndũheagwo ĩngĩ ũcokagĩra kĩgeranio kĩu o kũrĩa wambĩrĩirie kana wambĩrĩirie KTC ũkwambĩrĩria KTC rĩngĩ no ũkinyĩte CPA final ũkorwo ũraciĩteire ciothe rĩu niĩ ngĩciria mathabu macio niĩ njokere rĩngĩ ndaririkana ũrĩa ndacotete ũcio ndambĩrĩria gũkĩrĩra na nĩ ũgĩtũĩ atimia ti hũthũ ciakinya hau niĩ ngĩmwĩra rĩu ona ndikongania makorogocio macio marĩ ngĩ nĩ tũinũke ngĩrehe thĩna biũ baruthi ngiuga ndikamũngania accountant atuĩkire wa ndũrĩka rĩu ngĩona atĩrĩrĩ rĩu nĩ kuuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩ wa ndũrĩka ngu wa biũ na gũtirĩ ndĩgoka na ndatuĩka wa ndũrĩka ngu hanini njuke nduĩke nĩ ngatuĩka accountant rĩngĩ no nyonire mbeca njokerie iganio ici nĩwanyita rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩagĩkĩrĩma wa arĩ serious nĩ atete twainũka rĩu na iteki twainũka na 94 nĩ twainũka gĩcagi tũgĩthiĩ kũrĩmaga ta andũ arĩa angĩ twainũka rĩu kwĩ mwana tũtirĩ kĩndũ nĩ ndarega kũganagia makĩrĩa onake rĩu ndangĩgĩtigwo kuonganagia wiki niĩ tũgĩcoka twacoka rĩ ithuĩ acio twambĩrĩria kũrĩmagia kũu gĩcagi tuona kũndũ kũratuo kahũa tũgathiĩ tũgatua tuona kũndũ kũrakĩrĩmwo kũu tũgatuĩra ng'ombe tũgagĩteithia aciari kũu mũciĩ kĩrĩa twakĩona nĩwe nĩ ũĩ gĩcagi ũrĩa gwĩkũritũ no rĩmwe mũthenya akinyia handũ agĩtũiguĩra tha tũbeca twake tũrĩendetie tuothe twa kahũa rĩ agĩtũnengera twambĩrĩrie gwatũra mbaũ tondũ ithe wa Mbũi nĩ mwega mũno na mbaũ nĩ gwatũra mbaũ koguo tũkĩambia gwatũra mbaũ citũ no rĩu mũthenya ũmwe rĩ ngĩigua niĩ rĩ nĩ ndĩraigua itaiganĩire gũtũra certificate ciakwa nĩata ndatũra rĩu ona tũtiakona thani gũtinda ngĩmũnengerera baruthi nĩ wandekire mũthenya ũmwe ndamwĩrire ithe wa Mbũi
kainũkaga kwĩ mwana nginye taũni ndĩmũgũrĩre ndawa tondũ mwana arĩ na homa. Ndathire njikũrũkĩte nake akĩambata ndiacokire kũu rĩngĩ. Ũtheka ũratheka Barũthi. Mũciĩ kũu ndaikĩtio certificate ciakwa ndere nduĩke wa Ndũrĩkangu njoke nduĩke rĩu nini gũkũ mbaũ nĩ ndĩkuaga mathire buthi. Rĩu we Winfred ũrĩa warĩ wa Ndũrĩkangu one na rĩu nĩ niĩ ndĩreka atĩ nĩ niĩ ndĩrakua makĩ ndakua rĩu nĩ mbaũ gũkũ na ciothe rĩ nĩ iraga nginya gũkora ndingĩciria. Rĩu mũtũrĩre wakwa nĩguo ndona nĩ ũthogothanire tondũ tiguo ndingĩtire. Niĩ ndĩ mũndũ mwega nĩ ndendete gũthoma mũno niĩ ona ndendete nginya university ĩrĩa ĩkinyagwo mũico. No rĩu certificate ciũrie nginya cia secondary rĩ Barũthi rĩ gwĩcoka thiĩ atĩ. Rĩu kuma hau rĩ kwĩ mũndũ ndoĩ Nyĩrĩ tondũ twarĩ na kũ mbere ya Nyĩrĩ. Akĩnjĩra ngĩthiĩ ngĩmwĩra story yakwa na ngĩmwĩra ikundi gũcio akĩnjĩra na nyũmba yake ĩkoragwo Karatina no anengere kĩrĩa cabi ateithie njikarage kũu. Na mũndũ na niĩ ndĩciria atĩ kũu ndathiĩ gũikaraga ndĩrĩ andũ kana ndĩkaga atĩ ndingĩgaje. No gũikara. No rĩu ndĩraigua atĩ ndingĩthiĩ nginya mũciĩ tondũ ndathiĩ mũciĩ rĩ aciari makanjĩra ume kwĩ mũthuri waku na mwana waku ũke tũikarĩrĩre haha. Coka kũu. Ndoka na gũkũ certificate ndirĩ wĩra. Niĩ ndakwĩra ndehingĩrire nyũmba Barũthi mĩeri 3. Gwĩkinya hĩndĩ mwana eku rĩu ndĩmũtigire kwĩ cũcũ rĩu kũu kwa ithe na ithe. Arĩ na mĩaka igana? Karĩ kanini karĩ na mĩaka 2. Mĩaka 2. Rĩu rĩ no rĩu ndakaga ũguo ndĩ nyũmba ĩyo ngataima rĩrĩa andũ othe mathiĩ tondũ andũ Karatina nĩ manjũĩ ndamenya mũndũ angĩnyona no athiĩ akanjũke na ũgeni aranyonire. Which hĩndĩ ĩyo nĩ depression yanyitĩte. Niĩ ndinyonaga kwĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu rĩ nĩ ngauma ngathiĩ babu ngethamba ndatũragio nĩ kũnyua maĩ. Ndanyuaga maĩ rĩmwe rĩ ngĩciria rĩu ũndũ nĩ ngĩhũta we ngĩhũta ngĩigua rĩu nĩ nginya ndi ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ngũkua tondũ gwĩ kamũtu ndakorete kũu ka ngima nĩko ndathongaga ngima na rĩmwe ngeteima hwaĩ ndarĩ na tũbeca tũnini ngathiĩ ngagũra tũthũkũma ngoka ngaruga rĩrĩa ndaigua nĩ hũtire mũno. No kĩndũ itatigaga Barũthi kĩndũ itatigaga na thua nĩ Bible Bibilia. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ kĩbindi gĩokaga kameme-inĩ kĩrĩa ka radio-inĩ gĩetagwo Neno Litaendelea. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩandeithagia kĩahanaga rĩu nĩkĩo irio handũ ha irio. Rĩu mũhunjia ũcio agĩkinya ũguo ndĩ hau na Neno Litaendelea. Rĩu mũthenya ũguo ngĩigua rĩu neno nĩ rĩhutirie rĩmwe nĩ akũhutia akahutia ngaigua nĩ nderwo biũ. Wona mũthenya ũmwe ngĩciria mũirĩtu witũ warĩ kũu aikaragwo kũu no nĩ ndoĩ harĩa aikara nĩ kwenda itendaga nyone rĩ ndingĩhitha hwaĩ-inĩ ũmwe thiĩ ndĩmuone na ndĩmwĩre andeithie nyinũke ta prodigal son. Mũhunjia ahunjĩtie ũhoro wa mwana ũrĩa worĩte agĩcoka arĩ prodigal son. Nyinũke o toguo ũcio ainũkire thiĩ njuge mũciĩ nĩ ndoka ore magakĩnjika manjike. Wanyita nĩ ndakĩrie mũirĩtu ũcio witũ na akĩndeithia na akĩhe tigiti na akĩinũka. Rĩu ona mũthenya ndainũkire rĩ ndainũkĩire ndiainũkĩire kĩhingo atĩ nyumĩrĩre kĩhingo tondũ ndamaka ndikonwo ngiumana na kĩhingo. Kumbe njethetwo ngethwo nginya mocarĩ mĩeri ĩrĩa 3. Ithe wa mbũi athiĩte mũciĩ akauga ndaranyona atĩ no makarigũ magũthiĩ nako makageria kũhũra riboti kwanĩrĩithĩtio nginya kũu gwa Kameme. Rĩu niĩ rĩ nĩrĩo ndonire cũcũ hĩndĩ yarĩ muoyo we nduĩtwo kĩona cũcũ ateng'erete hĩndĩ ĩyo ndaingĩrĩra na gũkũ mũgũnda ngĩrigwo okaĩ cũcũ anyihire oka ndonire arũga kahingo hwa ngĩrigwo okaĩ cũcũ ateng'eraga. Hĩndĩ ĩyo nani hakiri itire atĩ cũcũ nĩ niona na nĩkĩo kĩratũma ateng'ere. Agĩũka hĩmbĩria akiuga woi yuge rĩtwa rĩakwa rĩtikora gũtigarĩte. Rĩu ngĩmũria cũcũ akĩnjĩra no amenya maitũguo rĩu arĩ gwĩtha ũguo na kũrĩa Nyanyuki nĩ kwenda ũrenda rĩu kwanĩrĩrithirie radio-inĩ ciothe tũgwethete guothe tũkarigwo nginya wathire kũ. Ĩtwo naigua nĩ mĩeri 3. Rĩu nĩrĩo cũcũ akĩnjĩririe tũgĩkĩaria kĩ ore tũkĩaria ngĩigua ciana ciuga atĩrĩrĩ wa my brother arĩa marĩ anini mami kumbe mami nake rĩu nĩrĩa auma kwenda ndikũra mauma mũcemanio na my brother ũrĩa ngwanĩrĩirio radio-inĩ. Mami rekerwo atĩ nĩ njũkire. Mami arekire kĩondo akuĩte mbembe o hau kĩhingo-inĩ agĩteng'era nake na cũcũ ateng'eri. Ngĩrigwo kaĩ arete ndĩrekĩte niĩ ndionaga tarĩ ũndũ. No harĩa ndenda gũgũkinyĩria nĩ atĩ ndigatinde gũkũ ngĩgana tondũ no tũrarire gũkũ gũkũ no tũrarire ũngĩhoya icio. Imagine ko ngũririe kũnjũragia nĩkĩ tondũ gũkũ no rĩu ndĩrakwĩra rĩu gũkũ no tũrarire. Icio ciakwa niĩ nĩ ndai ndĩrakũĩra it's through experience nginya handĩ ndĩroka harĩ we.
nĩ kuona nyonete Ngai na maitho na ngamenya Ngai ũrĩa endaga twĩkare na ngemenya na ngamenya nĩ atĩa bataire gũikara thĩ ĩno na kũrĩa ndũrĩte. Rĩu nĩ ndagĩũkire na ngĩkĩona ndugo gĩkĩ tuĩka nĩ ndoneka na kĩ no niĩ rĩ ndĩ gũkũ mũciĩ na my father amenya rĩ nginya my husband akĩrwo ndakanjethei tondũ nĩ mona ta kũrĩ ũndũ ndĩ naguo problem nĩ ĩmone nĩ kĩ depression nĩ yathirĩte. Rĩu ndiathirĩte ndũiga no ndĩrecirwo rwa certificate. Rĩu ndoyaga yani certificate cia kũkũra gwacio nĩ kũgwatumire nĩ kũkũrehire depression. Ini ndoyaga banga ngatiga ciendio kũu mũciĩ ngathiĩ kũrĩma nyiki na gwitũ kwĩ kũndũ gwitũ marima o maingĩ mũno ndetwetaga marima winĩ. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩrĩma rĩ cũcũ akĩhĩtũkĩra gwa gĩthi na kũu kahũa-inĩ kũgetha kahũa gake akĩnjĩra Ngarana waumĩria kabere gaka rĩ ũthiĩ hau cimunĩ-inĩ he gatheri ndatiga ndakũigĩra hau ngũkũrugĩire. Ai hĩndĩ ĩyo barũthi nĩ ondenjirie ngĩci oka yarĩ o cũcũ kaĩ niĩ ndahanire atĩ cũcũ nginya arokĩra akandutĩra gĩtheri agakũndera mũgũnda kaĩ ndihanaga atĩ certificate ciakwa ndingĩgũrũkia thiĩ kũrĩa twaikaraga Karatina tondũ cibũ nĩ anjũĩ thiĩ thitangĩire Wambui na njuge nĩwe wateire certificate na nginya araugire nĩ akũnjũraga na ateire nĩkĩ tikwende ndigũkwĩra tikwendendaga ndona igua rĩu nĩ ciĩtũmire ngũrũke. No depression irakuonire gũtete ndona rĩu nginya nĩ kwenda arenda kũnjũraga na nginya mwana nĩ andunyire rĩu ndathire nginya kwĩ chifu na ngĩmwĩra rĩu macio nĩ maheni kĩigĩrĩra tũmaheni we nĩkĩo tondũ ndamenye kũrĩa citũ no rĩu tondũ mũkinyi mbere borithi ndathire ngĩmwĩra chifu na nĩ anjũĩ na nĩ amũĩ andereire certificate tũrĩ Isiolo o 1992 1994 na rĩu niĩ nĩ ndĩrenda ũmwĩte haha tũcire nake tondũ ndamũria njĩraga ndikamũrie nĩwe wathomithirie ndikamũria ũndũ ũcio. Rĩu au nĩ warehaga thĩna harĩ ũndũ mũcenjagia rĩu twagĩcenjie nawe rĩu tikangĩ akĩnjĩrĩte mana niĩ ndiakĩrĩ na ũru ndingĩagĩkinyire kũu guothe. Rĩu niĩ kuma hau barũthi twathire gwa chifu na agĩũka na ngĩhota gũthiĩ gwa chifu na agĩtwo na aciari ake magĩũka no harĩa ndenda gũgũkinyĩria tondũ ndigũtinda ngĩkũhe ndeto nyingĩ nĩ ũgũkorwo ndarire tondũ kĩrĩa kĩndehire rĩ nĩ ũĩ ndathire gwĩ chifu agĩtwĩta mũthenya warĩ wa Friday magĩũka na aciari ake nani na aciari akwa magĩũka no niĩ aciari akwa magĩcererwo hanini. Rĩu hatũikaire akĩambĩrĩria kũnegenera we na nĩwona rĩu nĩ handũ ona tũngĩinũkire rĩu nĩwona nginya ngĩmwĩra ta reke thiĩ handũ njũĩ ndathiangĩũka ngoria mũndũ mendagia ng'ombe nake kana nĩ amuonete ngĩmatiga gũthiĩ rĩ ndathire ngĩkora mũtumia wa mũndũ ũcio etagwo Gĩthimo mũrate wa my father ngĩmũria nyina wa Ngarĩ dadi no ithe wa Ngai nonete dadi akĩnjĩra hitaji mbewetera hau wini tabarũgame hau nyambendekithie kwendia nyama haha nĩngũkwĩra nũgamĩte hau njarĩ mũirĩtu twathoma nake kangũbiriri wetagwo Magirĩ agĩũka akĩngora nũgamĩte handũ ha kũngeithia ndonire Magi ahĩmbĩria akĩnjũria wini magima ũtũraga kũna ndũraga gwethaga nĩ ndũra na certificate ciaku na ndenda ũtarĩa nĩ mĩaka igana rĩu twĩ hakuhĩ 97 kuma 92 kuma 94 so 3 years later 3 years na nĩ thitangire mũthuri na ndĩmũtira rĩu Michael ya chifu na nyina na ithe na nĩ uria ciare ko matũma njũke na haha rĩu rĩ nĩ ndarorire ngirigwo kaĩ o nĩ kuona nĩ kũigua itaraigua nĩ atĩ Magi aranjĩra ngĩmwĩra nĩ atĩ ũrauga akĩnjĩra nyita guoko akĩndwara nduka-inĩ ya next hau buchiri onde arũgamĩte agĩciethetha o ithe ndiacigĩte haha barũthi no ũguo njũkĩrĩ na mbahacha gũkũ teno ĩna kamũnyore ta karĩa ka blue o ũrĩa ndaciĩkĩrĩte 1994 certificate ciakwa Magi akĩnengera ndambĩrĩirie kũrĩra ngĩinainaga mĩromo ngĩmũria Magi certificate ici warutire kũ akĩnjĩra wini 1994 ndendagia marigũ harĩa stage rĩrĩa mbathi cia mũiga ciahĩtũkagĩra ho-rĩ twanyitaga marigũ ũguo tũkama no marigũ maikũmi no ngĩigua nditũhirwo nĩ marigũ nĩndendaga kũmacenjania ngĩthiĩ mbuthi-inĩ kwenda gũcenjia marigũ makwa ngĩthiĩ ngĩkora mbahaca ĩna mũnyore kũruta rĩ ngĩkora Winifred Wangui Magima Kangũmbiri Girls High School College of Accounts nĩwona original certificate akĩnjĩra wini rĩa ndoni ũguo ngiuga certificate ciaku ndwateithio kĩndaga ici no mũhaka korwo ateithio takwenda na ngũciga na ndikanengera nginya arataku arĩa njũĩ metagwo apurity kana nginya ngakuona na ngĩmwĩra Magi niĩ gũtirĩ ũndũ ndingĩkwĩra no ngwĩrie Ngai akũrathime na haha wona nũgamĩte nĩ nda ndigwetereire na cira wĩ gwa chifu rĩu nĩho ithe wa Wambui manjĩte nĩ ũndũ wa certificate ici rĩu ona borithi ngĩnyona nacio rĩ nĩtũ ikiugire nĩ kũhitha ndũragahithĩte ngacoka gũka kũmũigĩrĩra igenyo icio ndakwĩra mũigĩrĩire gwa chifu ngiuga nĩ anjĩra enda kũnjũraga na nĩ andunyire mwana
niä å cio ngä mwä ra ngakä njä ra ngatirä nä thä na wä kä handåka gä coka gwacio ithe wambä kå nyona rä u ndä gå kinya hakå 11 aranyona rä u akaigua rä u nä kå må hä tä ria må ndå aciari ake matindire gå kå ako matiroka koguo nä kå ä ka atä Munyaka Chifu agĩtuona nĩ atũĩ akiuga inyuĩ ongera mũthuna mũtimia matwaranĩtio gũcira nyĩrĩ ndanina ngĩmwĩra Chifu ona ici certificate akĩnjĩra rĩu ini agĩkĩmũhe rũgano nĩ waciona rĩu nĩo my husband agĩkĩnjĩra tũgĩthiĩ kuo ningĩ nĩ tũinũke atĩ rĩu gũthiĩ nako kana nĩ ngũinũka my father ũyũ ũrĩa ngwetereire rĩu ndandire okire ndingĩkĩmwĩra ndandi certificate ndĩcio nake ithe ti agĩkene rĩu agĩkĩnjĩra wini icio ticio igũthumbũraga na rĩu tondũ waciona rĩu coka kwĩma no ndandi akiuga rĩu kĩũndũ mũgima tondũ nĩ marigĩtwo nĩ kĩrĩ reke twambe twarie kĩmũciĩ twaria kĩmũciĩ rĩ nĩ ũgũcoka ũgĩcoke koguo ndandi akiuga tũinũke nake nake ithe wambu agĩkĩrwo mambe mainũke na nyina na ithe gũbangwo mũthenya rĩu mũthenya ũtakinyĩte no igũ cikarĩ Friday Saturday tondũ nĩ ndathire gũikara kwa mũirĩtu twaikaraga nake wetagwo Purity kamũira mũmenyeke mũthenya nĩ ũrĩkũ rĩ mutimia wale wana kuu gwitũ autaga wĩra Barclays Bank agĩtũringaringĩra ngĩona Alice ngĩciria hihi nĩ mami mũtũmire nĩ tondũ wa gwitũ nĩ neighbor ngĩmwĩra Alice nĩ mami wagũtũma akĩnjĩra Winnie oka twambe twarie hanini akĩnjĩra Winnie he mwarimũ wa college harĩa hendagwo Ndũndũĩ anjĩra okorwo no nguoneri agwethete mũno nĩ arenda ũthiĩ wabici yake harĩa ndĩrenda kwĩre na nĩ wĩra akuoneire atĩ na ũkorwo nĩ wamwĩrĩte certificate ciaku nĩ ciorire rĩ ndũkamake nĩ agũkwethera wĩra ũthiĩ ũcokere igeranio icio ũkĩrutaga wĩra ũcio nĩkĩo igeranio icio ũcokere rĩngĩ ndamwĩrire Alice certificate ndĩracionire ira nake ngĩmwĩra na reke ngĩmũrutĩra ngĩmuonia akĩnjĩra rĩu kwĩ principal niĩ no mũthenya ũngĩ no kwĩ principal ndathire barothi mwambĩrĩrio gĩkinya ndĩ wa Ngai niĩ ti atĩ njĩraga andũ mahothe nginya rĩrĩa ndiramera kwa barothi magĩtigecirie ta ira nĩ ndũĩ andũ marigĩtwo wini nĩ kwĩgũthire nĩ tondũ niĩ Ngai ndĩmwĩtigĩrĩte ta mwaki wa riũa rĩu niĩ rĩ mwambĩrĩrio rĩ ndathire principal nake ngĩthiĩ nyitĩte bahasha ĩyo ũguo ndiendire kwamba kũmuonia ndathire ndĩmĩnyitĩte ũguo hey Mr. Gĩthũi how are you I'm fine akĩnjĩra Winifred ndũraga ngũcaragia no wĩra ũrĩa nyonete ndĩraugire gũtirĩ mũndũ ũngĩ ngacarĩria wĩra nĩwe ndĩrenda kũnengera wĩra ũcio tondũ nĩ ngũĩ na mathabu ũrĩa wĩ mathabu na tondũ certificate ciaku nĩ ciorire rĩ ndĩrenda ũthiĩ ũcokere courses icio na wona mũcara waku wacokera nĩ wĩka atĩa ona ndierĩkirie statement ndamũrie principal ici ndacionire Friday nake ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ oire okamu akĩandĩka akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra ndwarĩre mwarimũ wa secondary ĩyo na ndĩrakwĩra barothi ngĩkinya kwĩ mwarimũ ũcio kwandĩkĩtwo nginya kĩmenyithia atĩ nĩ kũrendekana matron interview ya matron na accountant mwarimũ ũcio anjĩrire na niĩ ũtũmĩtwo nĩ ũcio wa gũtũma rĩ gũtirĩ accountant ũngĩ tũkwenda we nĩ accountant witũ wanyita ũguo nĩguo ndonire wĩra ndaheirwo o wiki 2 tũgĩkorwo twarie na ithe wa mwana akĩ understand ngĩtuĩka rĩu nyambĩrĩria wĩra wendo nĩ ũgũcoka kwaga nĩkĩ wendo acokirio nĩ certificate naguo wĩra ũkĩrehe rĩu nginya ũiguano nĩ mũiguano makĩria nĩ thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ rĩu niĩ kuma hau nĩ ndakĩruta wĩra wakwa ndaikara ndacoka nginya wĩra ũrĩa ndacoka ndatigana naguo rĩ ndona mũndegĩra gwetha green pastures ndathiĩ bũrũri wa Tanzania nakuo ndathiĩ ndekĩrwo miracles nĩ Ngai ndamba ndatuĩka mwarimũ kũu Tanzania ndatuĩka mwarimũ rĩ o ngĩthiĩ kanitha mũthenya ũmwe kũgũrũ gũkiunĩka ngĩgwa rĩu nake gũcoka na gũkenya ngĩthondekwo ngĩcoka ngĩaga ũrĩa ndingĩka atĩ ndingĩhota gwĩka atĩ gũkorwo ndĩna wĩra tondũ kũgũrũ nĩ kwathumburire mũno tondũ ndathĩnjĩirwo Kenyatta ndathondeketwo Tanzania gũgathũka biũ niĩ ũcio rĩu nginya mĩeri 6 ndatũraga itũmaga tondũ ndona nĩ operation ndĩrogeria kũheka no nyita rĩu kuma hau nĩ ndacokire ngĩcoka Tanzania thutha wa gũtũra nginya ndĩ Mbega ndakomaga kanitha-inĩ kũrĩa Huruma Redeemed Church nĩkuo ndakomaga njagĩte nginya ũndũ wa gwĩka ngĩthiĩ KBC nĩkĩo ndĩmwendete inyuĩ andũ aya mũmemerekagia maũndũ hatirĩ bata wa gũkira ndathire KBC na ngĩgĩa na chance ngĩoywo nĩ Pauline Mwanzia Sheguo na akĩnyonania KBC-inĩ na no ndĩrathiĩ kanitha kũrĩa kwa Pius Mũirũ nĩrĩo anirecognize akiuga we mũtimia ũyũ tu weturonie KBC ũkĩhoya mũsaada we ngĩmwĩra nĩ ni akĩnjĩra nĩkĩ na Ngai nĩ akũhonetie ngĩmwĩra mama marũa makinya atĩ anjĩtĩkio 70
no ndahoirwo ni Pius Muiru ndatigire kirachi kanitha-ini nginya umuthi uyu twi hamwe from 202 na ngicoka Tanzania na ndacoka Tanzania ngithii ngiona wira munene muno wa kambuni ya guku Kenya ya maguta itagwo na Isendavuri na ngituika country manager oni wonganagia makorogoco we former prisoner kuma hau ri nirio ndoka ndaruta wira ri 207 gwakinya bara yoka ri chuma ile no ciahihinyaga muno kuguru nirio ndoka riu gwambia uria ndakuhire rugano atiriri ngiamba gutiga wira riu ule wana Isendavuri ni okire nginya kendio ngiamba ngiwa reke ngagithondeko kuguru nirio haria ndagukinyire rugano hindi ngitwariti ngituika riu ni ngukoma thibita yeri tandatu no itanakoma ni ndambika wira ka mbao niko gaka tugukomba mbeca gagatuma ndwa niko gacoka gutuma ndwaro athocokerere hau tuki andu othe maiguite njokere hau ndakoragwo kuria muci wa Nyeri na riu ndi Nyeri ri ni ndambie gukiukania ni twaturaga mbao na andu twari na watatu andu acio atatu mwari pastor riu gugikinya kuguru wako no kurandura na kina ni ndwa micumari twekiritwo ngigwa riu no mwaka thi nyambe ngaruto micumari ri ndakomire thibitari Mount Kenya Hospital 6 months no kumbe 6 months ici mwene mbeca iria twakombete miti na andu acio ni acibataraga ni akinyitithirie muthuri ucio na mundu ucio ungi na magitwarwo igoti na magitwarwo nginya King'ong'o na kumbe pastor andu akanitha yake makiriha mbeca iria pastor akiuma no mundu ucio ngweta ugitonga agitigu na nie ndio thibitari na muthuri uria agoka nginya kanitha agagoka thibitari na agoka kundora no ndamuria muthemuza ri pastor kai riu muthuri uyu mutimire toko ni aturera thina ni mbeca iria cia akajira hewini mundu emurwaru ndendaga gwiciria maundu maingi enda gwaka baka hona wahona nitukamenya maundu macio tugeka ati koguo ni ndiare na thina ndacokire ngiuma thibitari ndauma thibitari ngithie kiriniki muthenya uyu ngiri ndina mabandage makwa ri ngiona ngari ya white ikinugamia ikijuria we no wetagwo Infred wa Ngoi Magima kimera yeneni ngira muthigari ndia gicoke kumenya ni muthigari akinyonia kibande akinjira ni ndi muthigari wa kuma kura igoti-ini na ni urendekana igoti-ini you under arrest you under arrest ngimuria niki akinja ni uthi kumenyera mbere na hindi wena bandage ciake na gucoka kiriniki gucoka kiriniki ndauma kwa Dr. Muhembe riu ni ndagithire ku igoti ngikora na igoti ni kwari nginya magistrate ni mi igoti ni wari ona ari wabici ndachiritheirio wabici ya magistrate na ndio ni thiete kumenya uria mundu etekatagira riu magistrate anjuririo kiuria kimakinjira atiriri we Winifred wa Ngoi Magima ngwenda unjokerie yes or no kwi mutimia witagwo Ng'ania wa Ng'ania wari na mbeca ciake 140 na akinjira ndigacokie on behalf of anybody else na nie hindi twegite account twathomithagio ro tukero gwi kindu gitagwo severally liable jointly and severally liable koguo ndamenya turia twari jointly and severally no mutumia akinjira ati ndikauge ni njuge on my own behalf ndikauge on behalf of mundu ungi riu ni ndakiurio wari na wena thire wake ndaugire baruthi nderirwo uguthi mweri mugima King'ong'o koguo hau riu niho ndokire ngiukirwo ngari ya King'ong'o ngitwarwo King'ong'o kuu ni kuri kuria ndakwira muthenya uria ati ndathire borithi iria cia kuria ni ndaciehire gitio muna ngiuga Ngai amarathime to ni manyonie na maronda makwa aria matuikaragia ako prison kiroko andu makirwo maume nikio guthambio ri makinjita umwe akinjita akijuria wi niki kuguru kuu na bandage ngimera uria ndirakithibitari andu mathibitari ndirakinyitwo ndu wa mbeca icio na kinaki nirio manjiria kinjira we wini ndukanathambie kundu kuriku ukarekaga yangi othe marute wira marikia guthambia ugaikara thi haria na ni manjitikite kuingira na Bible yako koguo ndaikaraga thi na ka Bible gakwa ngithomera ndiho baruthi no ndakwira ngacuthiriria ngona twana turathaka kuria nda ngeriragiria atiriri twana tutu ko twathigari ici ri kaitangihe twana tutu twao tuikarage na twahe ngakinaga na tuo twinko na ABCD na nigwa kwi ndakire mwarimu ninyendete twana riu ri ngithi ngihe borithi ngithuathuka ngimera oi mutikinjitikirie njikarage na twana tutu twaita twana ta 10 magitheka makidia Winifred tutu twana titwito matigo guo winjera no urenda wikana na twana ndikireri madi ni negwa njikaire thi twana igwe tugathaka na twana ndu we freedom mwira wena ukurejera ngani hari andu ndingiuga njera ore andu meciragia ri tiguo kuri andu meciragia twathie njera sijui ni wakinya ni notire thitia ni okorwo ni ndagithire hindi no kwerwo ni kwagarurukirwo ni njuga tene akani cia gikoragwo guo ri thiko ici njera cia riu manie ndikuigirira thirikari kindu kiria ndingiuga ni angakorio freedom no ni gutheru titate no atoiguaga ati kwina
gatheri na thukuma na ngima ona cia gukihia biũ. Nĩ kũrĩ washrooms? Nĩ kũrĩ washrooms? Ito ndio umeganire tari kundu mwega. Hari undu gutiri nginya washroom. Riu ri hau ri hindi itu kwari kiari hau nja no utuko ri tu bucket twi kuu thiini mukaumia kiroko. Ye. Gutiuka mufungo ni homenya maica ni maritu kenja. Riu ri no ni ri ndakenagio ni kwatiriri ti ati kuri andu meciga ndingi andu mahuragwo au niho ngugaga ndikuga ati riu ni andu meciga twatwonjera guthi kuhurwo guthi ugeka ni ndionire uguo aikorire ni tondu kwari gwatinia no wira ni mugukirutanga tono igwa ni no ni waiga ndiikarire mzuri tondu ndi murwaru no riu twana turia ni ndagitirie twana ngikiro ni twafungwa ra me minisel kuria njera ya rengi tureka atia njera twana tutu ni ruonderirwo ni thigari atiriri katuohirwo twito kuringana na sheria ya Kenya guku gwitu ri mwana ukinyitie miaka from ale munyina arenda nginya miaka 4 ri ni sheria ni itikiritie nyina athi na mwana ucio njera athi na mwana ucio njera ri thikari ni yuga ati ciana icio niigutikirũkia no ndikoragwo heanite specifically mwana ucio agakorwo ikarite na njira iriku njera niki akorwo na budget yake tondu thirikari na yugaga budget yayo ino national budget ri ati ni mihinyagiriria ya limited matingihota gwika uria wothe mangenda gwikira twana tu riu nirio makinjirire winio ciana uikarage nacio muthako na kwanza muthakage nacio hau twana tugiuka tukera njoroge anyo a Grace yao na nganoni we kendia kuga kwaga andu ingi manakorwo njera tondu riri no yo tari wa niguo kwendete kuga baru ku ndi wa 2 years ndiroreke ngwire ndagirwo ndoraga ngathie kuria bungwo ni ndaneyonera maundu we wanathi we munini baru we tidie tayo na history gwikirite riu cio no was da by the way wathi hau ni ukomiona na ni pastor no ni makomete ha industry area afu tiri makomaga uguo andu taigana rimwe na ngigana rimwe na haria wakoma no nginya warie na acio angi ukenda gukira au nima toni ndanogire muno ni kuguru ona thigari cia njuragiye karima-ini igakoraga njikarite thi tondu menye kurwo kwa confused koguo circulation ya thakame ni ndagandaga riu aya ni kurira ndariraga nikio manjitikirie to twakoma riu uguo ri matirenda ndire ngihugura wona hau ni hau no njuge mwatwa kwegarura ri ni mu notify na inyuothe nigetha mwigarure inyuo riu ni ndeka gukamarira ngamera tondu ndi murwaru manjitikirie njikare thi riu ndokiraga ngaikara thi ngatambagira kuigwa wi murwaru kama natari gwetwa thi afungwa ri timatiko mariega muno kuri amwe nginya na matakwenda kumia kana ni kurwaru rwarite pata ni ate wi murehe njera tao maugaga ona ye mufungwa teithio riu ni riu nikio ni ndikarehie ngano nene twana turenda muthenya uyu ungi riu tutiakiro magokaga harini ukiho wari riu mutumia muthuru atigaku muci ndiumite muci ngiuka thibitari ngeka operation muthuru ni amenya no ho kia kumenya niki thitio maguthinika riu na gukunja nginya maduti na nginya cucu wa mwana akwa hindi akiriho no amenyore mama muthumbukire uguo howe mukuru no amenya mwana guikara mwana nginya mwana ucio nginya mwenyewe athie bakoria ngwe kuja ni Josh umeleta nini sasa uri nikukuma hau ri ni ndagi muthenya uyu ngiri mutimia ukatengerete anyitite kana kena machu ngirigo kana kaumana ningi na kwito ndirakionete ututu kimuria kana gaka nika akithira wini kana gaka nika kwageta gukimani ndiria tuthia kure mugunda thukuma-ini kurima ri ndigatiga akahingirwo kuria zero thiini no wega wa kimani ndariraga koguo watigwo na kimani haha ri bata ni uikare ona kethari thina nginya tume mugunda kumbe watwarwo njera ona wina mwana to ucio ndukwirwa mbe uikaikare kana kanena nenehe ugitwarirwo kwa wirwo ni kifungo na maisha na kazi ngumu no mwaka uthi kazi ngumu wanyita kifungo na kazi ngumu no mwaka uthi kazi ngumu kazi ngumu riu kuma hau ri nirio ndakebikara riu agioka kiroko akandehera ringi tunapitwiri na tuthura na ringi ona ringi ndari na gathura rikamagumu kana karia ngichenje ringi ni ithukanire ciothe riu ngarigo nginya nderaga nginya thoni oi mutikinjitikirie mundehere haria mukingurira gaticu kama mundehere to mundehere ne kuona tubeca tunini mundehere kamunyore kare ngaragira kimani haha mfungo netekeje kuingira na mbia
nitwakona tubeca tungiota kugura kindu riu ni ndamwe ni twatumana ni kuri kioski kuu thini riu tukagura tishu no riu ndareherwo ngamathaitha manjitikirie ngarira Kimani riu ndaragira Kimani ongiriraga nguragia riu kana gaka kahitiirie kana gaka ni mehia mariku kehiri mwana uyu ni kuiya ono ko nyina ucio ni kuraga oragite ithia mucinire nyumba Kimani niwe wagicinete ithe Kimani na nehira ikamenya nyina niwe wacinire ithia akimucinira nyumba ri atikire nyina ucio ati mwanyita riu nie ni riu ndangiriraga ngiura no ndauga ndingikauma njera ino ngathi gucaria uria ndingiota gucoka guku ngacaragia indo na kuu ngoka ngarehera ciana ici nirio riu muthenya umwe pastor father ule watuhunjagita ku Father JB ngimenya tukiuma mitha ni ngumuria kimurie Bwana Yesu tumsifu Yesu Kristo milele amina kimwira we tondu we father ri kaina kunje utangicaragia ngwe tunapio karehera na turaitwa mathugumo kandehera ngacenjia Kimani akijuria wini guku guikara nginyari ngimwira ni ndiramenya tondu ndirayukire mweri umwe ni ndiramenya ngaumari akijira kewe ni tukwaria ni ngugwetha muthenya uyu ungi kumbe andu ni matutuirie cira wakwa na kuria kwamenyeka mbeca ciari ndihe mundu enda aukirira uringi ngioka ngigirwo na ngiwa na ndikuma nginya gitongo cio ngiume tondu ari kwa rume riu ndauma nirio ndakigirio ngiuma njera kuma njera ndacokire ngicoka ku King'ong'o kiu ngithi kwi father uria ngithi ngimwira Father JB ndirakindirikana wega ndirenda undeithie unjira ndiuka guku ukani urijitikagia aria kihingo-ini nditikagia ngaingira guku ni borithi rikoragwo aria ngiti akinjira wini guku menya ni institution ya thirikari na nginyona ni ndi gukuranya na ndio mwandiko wa thirikari kiria ngugwika gugutuma kwi munene wakwa nikio thi umwe yogwa uranjira ucio ni ukwira kana ugwitike nirio andumire kwi PS wa Ministry ya Interior na ni ndokio ku Nairobi na tuka kwi PS ogwo ranjitikie barothi ngarigo kana story turaria kana kumenya ni raigua ndirakwira ri tondu ko nyambita ngando cia marimu no ko nginya uti ndu ranyita kumara nyambie kwa ndumirira muno ino nguhe ngorwa wakuwe waoneka ndika ngwire PS utia ngiona ngiriko okaidukire ndiakinyite mabita macio ringi kwaza nathire numirirwo nginya ni thigari kwaza reception kabaka heo gatheti na tumai twa kunywa gicoka ngingira gicoka kumwari ndarigo kana niguo mundu akiaragiria munene kumwanga kwa yes please riu ndakire there riu ngakigeria nginya kwari gathungu kega riu ri kumbe ni aranyita akigira Winfred wamenya wajira ndamunye nginya kuguru ona tini mwenyewe kukuhe marua macio tondu uguo wauga ni horo mwega muno ngugutuma kwi munene wako na ngukuhe nginya muthigari hana ngari ya gutware kuria Upper Hill ndakwira ndathire na ngirito riu ni ndwikire munene ndatwarirwo nginya Upper Hill kwa director of rehabilitation Madam Mary Kaemba mutimia mwega muno njihete gitio muno uri ngoro na ono ko ni autaga wira ucio wa unjera ri mutimia ucio ari ngoro itahana ta andu aria ndathire nake ngimuhe ngano cia kwa uguo kumbe nake no aranyita ngiona ri mwandorete mugirigo okaendirauga ni don ndaikirite desk mweno ndona tatrona kuguru afu ni makome busy uguo ndona ri mwakirora thikarigo afu no me maguthikiriri magikaga undu ungi hau ngiukira rimwe ngithiruka mweno na desk yake ngimwira angalie Madam Kaemba ndio mugunda kwambia akijira Winfred unajua hiyo story yako imenigusa sana na yani unasema kitu ambacho sijai kusikia mtu mwingine ameniambia yake yote nimefanya kazi hapa kwenye hii ministry. Kwa hiyo ni kile nitafanya nitakupatia permission ya kuingia sio tu hiyo King'ong'o nitakupa permission ya kwenda jela zote za Kenya za wanawake utafute jinsi utatafuta watu ucoordinate kama utaenda makanisani utaenda wapi unatafuta hizo vitu unaniambia unahakikisha jela zote wanapata barua niko nayo hapa ni kwenda Goni no tondu tukubona tondu riri marua maria ndaheirwo ni munene wa jera wa rehabilitation nikio nie ngiuga ndirauga ri barozi ugagikoragwo kiugo menya ni ate ndirauga Ministry of Interior and Coordination of National Government Kenya Prisons. Wow. Esainetwa ni Mary Kaemba, Mrs. Director, Correction Offender and Rehab for Commissioner General of Prisons. Wow. Na kijira ndiheana giki basic needs. Ndidwa ciona diapers, toilet paper. Ndidona? Yes.
indo icio nĩ cianjĩrire ngĩkondini na In your letter, I note that you are ready to provide tissue, diapers, toothpaste, toothbrushes, soap, and sanitary towels to the children, and by extension to the mothers. These are welcome, my dear. Wow. Okay. Kuma kwĩũ? Mũngania wa makorogoco kũmwĩtaga atĩa? Kuma mũngania wa makorogoco, kuma muohwo, Andũrĩkangu. Andũrĩkangu. Rĩu ũcio nĩ Andũrĩkangu. Nĩaheo rũtha nĩ mũnene. Rĩu niĩ nĩ ndakĩambĩrĩirie gũthiaga makanitha-inĩ na ngĩambĩrĩria gwetha nginya women rep wa kũu gwitũ Nyĩrĩ wetagwo Priscilla Nyokabi. Priscilla Nyokabi, ndamwethire Facebook-inĩ nĩ ona ndimũĩ. My good friend. Ndiĩ ndamiti nake physically ona ndarĩanyona. No mũtumia ũcio nake arĩ ngoro ĩngĩ nake ya ũmũndũ na ũngai. Mwenda na thiĩ he kĩganda gĩake gĩkoragwo na haha Mombasa gĩtagwo Dodi Autotech. Mũndũ mũhũthũ. Niĩ reke ngũre niĩ ũrĩa njũĩ. Kĩrĩa ndonire anjĩrire Winnie handũ ha ngũgũrĩre diaper twarĩre ciana icio rĩ ndũreke ngũgũrĩre itangi. Nĩ wĩtangi maya ũrambĩrĩirie kũngũrĩra ngatwarĩra Thika prison. Rĩa mbere ndagũrire Priscilla Nyokabi. Ngĩrĩtwara nĩrĩo rĩarĩ rĩa kwambia 2015 kũrĩa Kĩng'ong'o. Twarĩ na Archbishop Kairũ na ũcio Father JB na ngĩheo nginya kahinda njari. Atumia arĩa moĩ nĩ ndaikara na akĩmanire amwe nginya marĩraga maithori. Ũyũ kweli ũyũ nĩ ĩtwarwo mohetwo maica ndamatigirio kũu na matũraga kũu. Nginya nyina akĩmania itũraga kũu. Ũkorwo wohetwo maica tũtingĩkuonaga. Ũngĩkona Andũrĩkangu. Andũrĩkangu ũngĩkona nake kũ. Rĩu rĩ nĩ ndakĩheirwo nginya list ya njera cio. Ici rĩu nĩ njera ciothe. Jera number 1, Lang'ata women, Embu women, Machakos women, andũ na matiũĩ njera cia atumia kũrĩ ikoragwo kana nĩ kũrĩ andũ aingĩ moyo rĩrĩ moyo ĩno Lang'ata. Kwĩna Embu women, Machakos women, Meru women, Kitui women, Marsabit women, Makueni Remand, Garissa Main, Kisumu women, Homa Bay, Migori women, Kisii women, Kakamega women, Busia, Nyeri, Thompson Falls, Murang'a, Thika, Shimo la Tewa women, Kwale, Malindi, Wundanyi, Naivasha, Nakuru, Eldoret, Kitale, Kapsabet, Kapenguria, Lodwar, Kericho, Maralal, Kajiado na Nyuki, Narok. Na harĩ ingĩ ndaigua ciongererekete rĩu nĩ ikinyĩte 42. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũgũkũmakia njera icio rĩ tarĩu Lang'ata women kũratuĩka kwĩna ciana 57, Embu women kwĩna ciana 27, na Lang'ata women ĩna atumia aingĩ 674 gũkũ Nairobi 674 gũkũ akĩrĩ gũtakĩrĩ ingĩ Meru ĩgacoka na 245 ti Meru ĩcokete we Kakamega rĩ Faruzi Kakamega ngatumia maikaraga njera 282 tajira Eldoret rĩ gwĩciria ngo nĩkuo maikaraga 413 ciana Kitale 4 Nakuru rĩ kwĩna 272 ciana nĩ 44 Eldoret kwĩna ciana 62 njera cia ireo Meru women kwĩna ciana 45 njera. What? Rĩu ngĩkĩheo nĩ ya kũngereithia rĩrĩ gũ-coordinate nĩkĩo kakĩme nĩ mũndũ nĩ twĩkĩte rĩu twĩkĩte accounts rĩ ĩtaga kĩndũ gĩtagwo estimated budget. Nĩkĩo gĩkakaya budget gaku rĩ ũgakorwo ũkĩ-estimate nĩ ta andũ igana ũragĩka atĩa. Rĩu kuma hau rĩ Ngai nĩ akĩndeithirie ngĩgĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũteithia ciana iria na o kĩrĩa ndona ngĩthiĩ kũu Kĩng'ong'o ngĩcoka ona Thika ĩno tũrathiĩ no thiĩte o rĩngĩ na ngĩthiĩ Lang'ata nginya Shimo la Tewa Kericho no ĩndĩ Ngai no aciama Andũrĩkangu ũrĩa rĩ ũcio wĩonere chance ĩngĩ ya kwĩumĩra bũrũri wĩthiĩre ũcio ndathiĩ bũrũri wĩtagwo Comoros ngĩthiĩ Comoros rĩ nĩrĩ ũhoro wa WhatsApp waingĩra na twagũra thimũ ciambia kũrehe ũndũ ũngĩ kando na atĩ ũrĩ bũrũri ũngĩ no ũra-coordinate na bũrũri wanyu ndambĩrĩria gwetha andũ gũkũ akũndeithie tuona na mũtumia mwega mũno wĩtagwo Gladys Mukaburi na rĩu no arathurirwo mũnene wa Kenya Community Development nĩ United Nations tondũ mũtumia ũcio nake ena ngoro ĩngĩ ya gũteithia andũ arĩa matarĩ nginya arĩa Sarah Mwasi arauga he handũ ndongerera cumbĩ no auga atumia ciothe menjera maje ĩno akĩrindira ĩno aya ona no harenda menya mwe ndũhũre mbica mĩega ngĩhota gũzoom ĩno ndũmonie wega no monie totos ndĩrenda wone hau ngaria hapo njĩka nĩ ũkũhota kuona wega ndiũĩ kana nĩ ũkũhota kuona wega kana ndĩramĩiga atĩa ũgũramĩiga atĩa Faruzi
no mamenya atiriri no ikorete the action figure to ni maumaga magicokaga makauma magicokaga no igwa ni maumaga magicokaga tondu ciana icio ciakinya miaka igana ciuma njera ciakinya miaka igana egekinya na akikinya badi ndio tukocio rucio ru ndafataine gukorwo ari ku ari ena miaka ena akinya 4 years abataine gukorwo afangeirwo kana arathi gwicuyo atigite gicagi kana arathi gwithio ra watigite athecwo na kahiu nikio nyina atwarwo njera kuu riu kana gutwarwo home ringi kuri magethagirwo home makwa ni gukuoneka haya ni undu wa mundu kwenda ni ngumuikiria WhatsApp nigetha ahote kuona ni twagikire hindi wengi na tugikiuga atiriri ciana icio ri challenge iria nene ikuya ni mai tondu riu tureka uguo ni undu wa wagi wa mbeca korwo mbeca cioneka barothi korwo igitonga iria njui unjire riu tondu Winifred wari wandurika nguna yu ndigwo ina hakiri njega ri ndina milioni 20 haha riu tutiguthio thika tuguthie njera icio tucie budget tumenye indo iria ciothe marenda tugure tukimatwaragira handu ha gugatuikaga eno yarangata kwanza ni andu nimerega kunjonora magijira we wini niki gitumite gituike no rangata murithiaga kimutumenyaga kwinjera ingi na guku na kuna icio ingi gathio ri kakimera ithi kwaga resources ithi kwaga mbia ko twina cio ri nie ndirakwya ndingithutukana riu niro ndayukire ngigithukaira na no kikinjigwa mundu wa maitu mundu wa Ngai ngigikwira riu nyini ndenda guthie thika na thika na kuri tugithitwo nene ati tugikinya thika hindi no atunengera matangi meri twatwara ma 5 liters ndi mweri mwa Juni andu makia madaraka ri ndu ri muira nie ndamiriagira ku uri ya thika ndari thika aso na ingine majiguire inoro ine maugire wina turaiguire okeina no kaide igwire mundu wanjerie ndaiguire ngeina akenjikerie ngwega komie no ni majiri maiguire ngeina kuwa wa kwanza kupenda what is the role of Kenyan government towards that? The Kenyan government it plays its role yora ndikwenda njuge na kanwa gako tathoma ha ule handikitwo uigwe limit there is a limit. We are ready to walk the journey with you to put a smile on these innocent children. How limit? It is limited. Here andu ari na limited. Ketuone. How can be? However, okay. It is true to say that the above children are very innocent and need to be treated as children in the community. The government plays a big role in creating a very conducive environment for these children. However, it has its own limitations, whereby we appreciate well-wishers to come on board and support them. We are now the well-wishers. Tukoiga turiheanaga matangi meri marita 5,000 ojera na Barothi TV tinie ni inyue hamwe nani na ni twakigurire matangi na makigana na magitwarwo ku methika riu meri kuria thika no riu ri thina wiho tutia makorogeire ni Barothi ndakuririe ndu cio kinjeria bendige ni ndakuririe ndi wengi ndakuririe Barothi nie ngagithie ndi matemanio hau ngarire na ngiugo ngikuria ngikuya Barothi riu tugitware ni wagitwite no tugathi tumatemanio hau ungithio maigirira mitungi matahagire habi ni marenda ku installwo wanza riu reke ngikwire hari undu mwe wangenire nwe ngikinya thika madam ucio ndakorire kwetagwo madam Miriani ri ndaiguire ndamugeithia ngira kimugeithie tunura makigeithio wega na no riu gutira kigeithio ni kugonga riu ndakimenya riu ndikintroduce akinjuria Winifred thitwe waturehe itangi King'ong'o kumbe nowe madam ule ndakorire King'ong'o 2015 haya agithamirio thika iziti transfer no ni ndamuririka wow koguo ni uyu no tingano ndiramuhe na riria anyonire ni akinyire na njira nene muno to ni amenyire ngi na kwanja no ahurithirie bara nene muno tondu kuri andu matioi kwina project teno irathie na mbere kuri nginya andu me Kenya madumagira yani ulijua munaenda na huwezi tuambia wamenyere munaheana matangi kai Barothi TV karia na hori ndirarikana hatia ina time twokire twari ta Saturday it was a very short notice very tathi kuiga tuinya kimenye nimendete project ta ici tajira kuheana aikona twakionire meriri iko twamerite mweri umwe mukafura ndiro gukira no tigaire njira igiri kana ithatu so na by the way kwa wina matangi tunengere
nĩtũgakuonia kũrĩa tũgatwara nĩo tũtiũragia mbia tũnengere matangi Barũthi wa Thayũ TV tũrĩneanaga matangi merĩ o gũgĩthio njera o yothe ona to nginya tũhe mbeca tũnengere matangi angĩkorwo no ũhote kũgũra itangi ũtwĩtĩre tũgakujia rĩu rĩ haha matangi nĩ wakĩmera rĩu nĩho twakinyire atĩrĩ ndĩmatemanie na ũguo ndekire mutimia ũcio agĩkena na ngĩkĩmũtwarĩra ona mbica nĩ ndĩrakũreheire nĩ ũgũciĩrora nĩ ngũtũmĩire ndona rĩu ndamũnengera matangi marĩa rĩ manĩiguire akĩnyua nĩ tondũ nĩ aramenya nũ na akĩnyonia nginya akĩnjĩra wĩ Winnie ũkanguonia wĩ agĩkĩndwara mangĩ akĩnyingĩria cero iria kumbe before corona yũke rĩ nĩ gwokĩte wero wĩcha no horo ũrĩa kũnjũrĩtie kĩũria harĩa ndaigua ta gũconokera mũndũ wa Ngai rĩ atĩ mwĩnjera mwathiaga kĩoro kũrĩ ngĩkora kĩoro nĩ gĩagĩthondekirwo kĩ nyũmba no gĩtikoragwo maĩ marĩa tũburachaga maĩ maigagwo na baketi na maĩ manomo ma gwĩthamba koguo mũthenya marutaga wĩra wa gũtaha maĩ na baketi mamaige o karumu kau na karumu gaka nĩ rumu iria ciarĩ cia tene nginya kahiũhĩte gũkĩra gũkũ gwa Barũthi ũraita thina ũgaita rĩngĩ na thĩka nĩ ũra kwĩ rugarĩ icirĩ ngĩona nĩ ciagũire nĩ tũnyũmba twarĩ twa tene tũbarĩ twa tene maĩ makaigũta haha makaihũra marĩ haha na noko twana tũrakoma tũkirwo natuo njera noko abungwa marakoma koro nako ke haha nĩ gagĩthondeketwo na gatirĩ maĩ ma kũburaci rĩu ngũria atĩrĩ mũndũ wa Ngai kĩoro gĩtarĩ maĩ rĩ na kĩraikaro nĩ andũ makaikara rĩngĩ ko mahingĩrirwo kuma thaa 9 makahingũrĩrwo thaa 12 kĩroko rĩ ventilation irio kũrĩ igũrũ gũtirĩ nginya na air no tiga kwĩra andũ gũkwĩra ũrugarĩ we nĩ wona igua niĩ ndĩigua heho ũguo mambia kũrĩka itarĩ na AC wĩyarie mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria we nĩ wona igua ũrugarĩ kũndũ kwĩna heho mũno niĩ nguaga kuga tũkeroka AC ndikegũthithina mũno rĩu rĩ ko kwĩna ũrugarĩ tũngĩrathigĩra ithuĩ rĩ aya rĩu niĩ rĩ nĩ ndakĩonirie ũndũ ũcio wĩ mũritũ na rĩu hĩndĩ ĩno nĩ gwa corona ngĩona angĩkorwo andũ nĩ gwa corona kũrendwo gũkorwo na space nĩkĩo mũndũ ndakanyitwo nĩ corona nĩ maĩ nĩ marendekana mũndũ agakorwo na maĩ plenty nĩ ũndũ wa gwĩthamba moko na kĩ kĩoro hygiene rĩ na ti kũndũ kũrakomwo nĩ andũ erĩ kana atatũ rĩ na marĩrara kuo makahingũrĩrwo ti kũndũ marĩhingũra mauge ndeke kahinda na haha nja rĩ gũtakĩrĩ maĩ kĩoro kĩu rĩ ũgũthiĩ atĩ rĩu nĩo madamu anjĩrie Winnie ũrĩa ndingĩenda ũtũteithie matangi maya makona ndingĩenda ũtwĩkĩrĩre harĩ tũhe mangĩ ndakorire harĩ andũ ega mamatwarire makentent makaigĩrĩrwo wega magakorogero handũ rĩu harĩa mathiaga magatahia akĩnjĩra ngĩenda ndĩmekĩrĩre igũrũ matangi macio hau igũrũ ũguo rĩ na njĩra nguhĩ no mekĩrwo na cuma na makorogero no makorwo marĩ igũrũ cuma nĩyo beta to cuma nĩ to nginya ndĩ na processing ya gũkoroga na nĩ gũtwara kĩndũ igũrũ arabu akĩhoya ihoya rĩmwe harĩ ka pump he andũ mathiĩte kwero icacenge makamenjera kabua hũrũ na no kamateithagia no ka pump kau gatihũraga maĩ makĩnjĩra ndĩmagũrĩre ka pump hamwe rĩu na material icio ingĩ cia gwĩka atĩ no rĩu kĩrĩa kĩna goro rĩ ũmenye nĩ kũrendekana rĩu ballast ona tera andũ atĩrĩrĩ mũthanga gathimiti no nĩ karĩa gakũgũrwo na wheelbarrow tega wheelbarrow njera ngime gathimiti ka wheelbarrow nĩ gakũhota gwĩka atĩ na nĩ kũndũ kũrĩa two nginya mĩberethi ĩkĩ atĩ ĩtwarwo nginya kũu ĩragerera ndĩragera na igũrũ nĩ kwenjerwo nĩ tondũ gũtikire ũndũ ũngĩ tondũ cioro iria rĩ harĩa maĩ mararutwo itia distance nĩ tũmwaka tũgucie maĩ marĩa maingĩre itangi mapampo macokere mume harĩ tũmekĩre kĩrĩa makĩrĩa ningĩ mũtige matiga hau na tũtigire nginya nĩ twamahingũra mũthenya ũcio na tũgathiĩ nawe Barũthi ndigagũtiga mũthenya magaitĩka ũguo mandigagũtiga tũgathiĩ nawe nĩwe ũgathiĩ kũmahingũrĩra ngakwĩra on time nĩwe ũgathiĩ ũmahingũrĩre ũguo no hũrwo mbica ũkĩmahingũrĩra tondũ gĩkeno kĩrĩa gĩgakorwo kũndũ kũu nĩgakorwo gĩkĩnene atumia acio makĩona makĩburaci kĩoro magĩthamba na gacawa nĩenda magĩe nginya na gacawa good atumia nĩ mũraigua na atumia mwĩ gũkũ na andũ arĩa maheaga mbeca mũno nĩ atumia ndioiga atĩa no kaĩ nĩ maĩ
ya thuri no maruga haha ati barothi AIC tugure niki we mabe matugurire cikiria miberethi ya mai kitha tucoke haha atumia ni wengi guku na niyo na turanyitirira atumia turamba guthie njera cia atumia specific tucoka turicia ndo acia na twambe tu solve issue tondu wengire he atumia makwiraga ni maikara mangigethamba nderirwo atiriri iyo ni tikiugo nguruta kanua ni gukura ngata hindi no twathie na Optiven andu angi nao makona tha muno ni andu metagwo Optiven mako mundu etagwo CEO etagwo George Wachuri agituhe mbeca na agituhe indo cia kumatwarira padi na ki na ithe turi atumia ndi guguconokera padi mutimia akihokora ya hutha padi turi atumia ujikie hote ni ndirakwira ni ndakwira ndi guguconokera tondu mutimia kuga atiri agire ithuĩ turi atumia ni njugire ni ndi mutimia no ndi guguconokera tondu ndenda andu mamenye atiriri mutimia ni tuĩ ithuĩ turi atimia ni urahuthira padi na nduri na mai ma gwithamba ucoke wirwo mai maroka thikũ icio ithatu ati mai waga gwithamba hwaĩ moka ri ni ugagithamba ria magoka too bad ugo ni kuga ati so ni undu wa horo cio ri matangi ni twagurire ni sawa ni turenda ni ngureheire budget yothe namiona ni verify ni kurehagira tondu ithuĩ twaheana ni twendaga kuona yani ithuĩ tukureheire receipt na budget tukeherera so riu ri ithuĩ tutirahota tutingimuhe indo ciothe tondu njui kwina sponsors a maundu tofauti ibatiĩ tweranĩire matangi no ndĩroiga matangi macio matingĩtigwo marerete rĩu ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka tũrahana ta tũra participate tondu ithuĩ tũkĩheana matangi tutiamenyaga mũgũthi gwĩka atĩa nĩgetha mũmekĩre parothi mane ndakũririo ngĩndinia mĩario ngĩkũria ngatiga ndamatemania hau tũtingĩhota kwĩranĩra kĩndũ gĩothe tondũ no tũteithagia andũ a mĩthemba mĩingĩ ũguo tũtihotaga kwĩranĩra atĩ indo nyingĩ tondũ budget ĩyo ya gwĩkĩra matangi ndĩrona ti budget nini ũguo tũtingĩhota rĩkĩo twethimĩte tũkona harĩa tũngĩhota twĩta team ya Barothi TV wanyita naguo kũrĩ o angĩ mekũi o haha no ũkuona Vero Vicious nĩ wa Barothi TV na ni aho participate kugura itangi no araigua we mwenyewe no ahote kuikiriria ku install matangi macio tariu ndiracokeria andu ngatho especially mari UK he mutimia wetagwo Juliet Makapira mutimia ucio ngwiciona niwe wonire hau ria mbere ni mutimia mwega muno na ni arenda kumenya ure ciana icio ingĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Juliet Makapira na hena muthuri ũngĩ nake wetagwo Thomas Musau aci ucio natumire mbeca ona itana gukinya gukwa ũgĩtumĩte watu akora ochi atumirio kiroko na muthuri ũngĩ wetagwo Bernard Kafio acio matumĩte mbeca ciao nginya na gutari nginya turambĩrĩria ate kana atia rĩu arĩa mekuria mũrimo ta kũu UK acio maraigua thari mani mateithĩrĩrie ciana ici turahũthĩra namba ĩrĩkũ namba ĩrĩa turahũthĩra rĩ ni 0 kegoni handa kĩmwe namba ĩyo yes George Maina na Sweetheart ati kurathia atia guku tondu ika Sweetheart uthi uguo ringi wionera mundu o turi haha arenda ati ucio nake kaya kwenda gutura izo Sweetheart dia utukethia tukethia na mbere na show riu namba ni eno 0768 flyer ito okay 07 076 ni ya Safaricom ni Safaricom 0768509305 9305 okay amenyita hiyo 0768 509305 0768509305 iraruta Winfred Wangui Magima oni ndi haha noni Winfred Wangui Magima nikio nginya mbeca icio Barothi anjurie kuria ciathini ni gal accountable nikio ndirenda ndikaigire mundu ngi murigo ucio yes na ni no nyenda statement ndiendaga story akwera ndi thomithitio ni ithe wa Abũino Abũgwa ni athomithitie account koguo ni njui nyendaga statement ngetha ngahakikisha maundu mothe me sawa tondu andu akwa ni mendete transparency na maita maingĩ hĩndĩ ũrandiri na mũingĩ nĩ wega gũtuĩka transparent nĩ wega ku avoid ndururu yao ona kũmĩrĩa matakwĩrĩte hĩndĩ ya kĩrĩa manjĩrĩte manjikĩrĩa manjakĩrĩa gĩa kũrĩa kwanja nyambaga gũkĩrĩa no kĩrĩa gĩtarĩ gĩa kũrĩa
we ndo utagia kunyarire nä kä å ruto nake Ngai ndendaga arabu å ndå å ngä na nä ngå kanä ihana nä barothi nä ndä rakaniria andå nginya kwa barothi rä a tåraga studio å horo å wa kwä ranagä ra atä nä kä o kenie barothi rä ta andå nä matige tondå rä u hau nä å ndå wa ndirithia nä å ndå kå rä å tukå nä ndingäheana rå gano rå ngä rwa kå hå rwo må camio nä Ngai atä å kauga barothi nä ngakå he 50 rå cio ugacoka ugaikara na wona barothi ukaunira kambembe-inĩ ona ndũngĩenda kuonana nake tondũ wamwĩrĩire ciringi 50 ta makati barothi wĩragira Ngai na Ngai arauga ndendaga irimũ nĩ ũhoro ũcio ũramakirie mũno nĩ kaba wage kwĩranĩra kaba wayane kau kanini wĩnako no ndũkerane tondũ Ngai wakũhũre mũcamio ona gũtuĩka hau nĩ ngũmatetera hanini kũrĩ covid yoka-rĩ kũrĩ andũ meranĩire ona nginya gũ-sponsor ciana ona kuri ma sponsaga corona nĩ yoka nĩ warũgamio wĩra ona nĩ ũkũhota kũgĩa na grace ya gũtarĩria mũndũ ũcio wereire ũrĩa gwathire tondũ nĩ wamenya no ngũrie kaũndũ kamwe ke Bible-inĩ rĩrĩa Aisiraeli maumire Babyloni rĩ magĩkora hekarũ nĩ hũre rĩ ndĩrĩ handũ rĩ marutire kũ mbeca cia gwaka hekarũ nĩ matiathiaga ibarũa nĩ tifira umathia makahũra ibarũa magoka makarehera ũcio wakaga hekarũ niĩ hau ndũngĩnjiguithia andũ nĩ mathi maũngani makorogoco ta niĩ ta rĩu ona nĩ gũkũrĩkĩria itanakũrĩkĩria niĩ nyambĩrĩrie kũmongania na ndĩraugire makorogoco mũndũ ta George Maina na mimi nitatoa headman ũcio nĩ mwega tondũ nĩ amenya na mwĩhoko ndĩrauga ũrĩa ũtarĩ na mwĩhoko no nĩ arauga atĩ etereire barothi akamũhe niĩ ũcio nĩ wendĩraĩra ta nĩ athia kongani makorogoco arĩ makosa magũragwo kaci akendia ciringi 25 ona ithuĩ tũkamũhoera tukamũhoera hau no uga wega tondũ nĩ gũthiaga gũgatura ndaneranĩra gũgatura nĩ gũturaga we no nginya niĩ ndekanirie nĩ story nĩkĩo gũkwĩra andũ aingĩ kinya kanitha-inĩ maithia makoya mbahasha icio magacoka gũthiĩ gwake mwaki nacio I know there are people who kũrĩ andũ mahana ateti in simple terms mũteti angĩona kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩha-rĩ athiaga akauga na mũhunjia nĩ ngũheana speaker igĩrĩ kura ikonekana cionekana kuu ndagacoka kĩrĩngĩ mekũrwo mũndũ gũthiĩ kanitha-inĩ akĩranĩire no akoya mbahasha iria agakagia mwaki wake nacio akaruga naguo ngima agacoka ageciria mwathani arĩ igũrũ ndaramona na George Maina nĩ angenia mũno oiga wanaume lazima tutoe record citu tinjira guku gwa barothi exactly so arume riu no nginya mwe prove na nĩ waithia atwana tondu nĩ nyuithia atwana that's true tauka gwako no igo kwende ndemĩkĩte ũguo tatigĩra ithi tanjĩra so tucokere na mbeo rĩngĩ 0768509305 turasapoti atumia acio me njera na ciana icio ciĩ njera itarĩ mũndũ ciahĩtĩirie nĩgetha tũhote matangi marĩa twaheanire mahote gũkorogerwo mahota gũkorogerwo rĩ tũhote at least to make sure andũ acio maĩ menamo manyita maĩ macio meho rĩ ithe ti wega ũguo rĩu na twambĩrĩria na Eva Wambutu oh my goodness atũma ciringi 5,000 makofi kwako atumia matiendaga kũigua project yao atumia matiendaga kũigua project yao watirĩrĩ atĩ wamwĩtaũ Eva Wambutu nĩ Eva ũcio nĩ ũrĩa ngũkwĩraga nĩtio ngũkwĩraga tũracemania kwa barothi na twatũra nake nĩwe wandugagĩra ndĩ mũrwaru kũgũrũ gũkũ Dar es Salaam akĩrĩ mũndũ gũkũ tũratũma ũyũ mũtimia rĩ ndakwĩra niĩ tũratũmanĩra nake kwa barothi ndũmũrie ndũiguaga ngĩmũgweta niĩ wamũgweta rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ wĩ hakiri itingĩka atĩ no ũhoro waku nawe nĩ ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo Holy Spirit ũranyitithania andũ agoka akamacokanĩrĩria gũkũ kwa barothi tondũ rĩu tũtuĩte family ĩmwe ona ndanotire he ndona kwanĩra mũno he ex wakwa tũmaga mbia na rĩu ũgwati mũnene nĩ atĩ nĩarĩkirikania ahũthagĩra namba ya mũndũ ũcio akĩnjũria kĩũria WhatsApp nĩ ũramũkĩrire mbeca agĩthiĩ ongereire karũgano no nĩ wega supportaga ma ex yaku ex waku atakire ni ara support ile gũteithia arateithia project ona mĩteithia ona haha ndatume na nĩ njũĩ nĩ maraigua tuma
Barothi gutire kindu kiega no etiwe arehagira Ngai na Jesu ndituko na mbia icio Matthew 25 nĩ rauga ona mbia icio tioka kure ni ona nĩ tondũ ndĩramenyire no ko kuri andũ angĩ nginya thũ ciakwa matumaga ona Eva na wega by the way ukonaga ati ona andũ arĩa arata aku nĩ magũsupportaga ona mũtumia ũgakorwo nake nĩ ikia kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kiega ta kĩu nĩ ũtuĩkaga motivated ni kaũndũ kaũndũ kana akerutanĩria ukarugagĩrwo gakima kaingĩ no gacabati rĩ ũgatiga kũheoka ta matu ma njogu gagatinangio ini triangle nĩtiguo nĩnderutanageria ũguo tondũ no ũtuĩke atĩ nĩ kũrĩ mũndũ cabaci ũkareherwo ta matu ma njogu no ĩngĩtinangio rĩ triangle kega rĩ na kamuchuzi rĩ thĩrĩ na nĩ na difference ndũngĩcoka kwa x-ray kĩtũheane namba nĩ tũraria mũno ũkariana nĩ namba ũnyitanire nani Barothi ũrĩa rĩ sweetheart wendete maũndũ macio ma x wendo kĩ hau no arie no tume message ta ithano iromanĩrĩire nĩ ngũe sweetheart namba ya thimũ rĩu so far twĩna 5,000 cia gũkorogera matangi macio matirathi kũhe ciana citũ maĩ matirathi kũhe family citũ maĩ twathiĩ gũteithĩrĩria atumia acio makoragwo kũrĩa njera tondũ noigua thirikari nĩyo ĩiga wĩra witũ nĩ kũnyita gũtwara kũrĩa tũtingĩhota kũmaiganĩria indo iria marabatara ũguo nĩ metĩkĩrĩtie well wisher atĩrĩrĩ tarora hau igũrũ wone mũndũ wĩtagwo Thomas Mũsaũ nĩ atũmire 10,000 kĩroko Thomas Mũsaũ nĩ atũmire ciringi 10,000 nĩ ndaciona na ũcio ũngĩ andũ akũndũmĩire etagwo Bernard Kavio 3,500 very good ũcio ũngĩ nĩ ngũrutĩte ciringi 10 all right haya good no tuthiete wega 10 nĩ njũru rĩu rĩ nĩ to njega ono gũkũ nĩ ngũrutĩte ciringi 10 rĩrĩa ndikĩrĩ hau nĩ tondĩro haya rĩu rĩ tũcokere namba ya thimũ 0768 509305 okera rĩngĩ 0768 509305 ĩkũruta Winfred Wangui Magema sawa sawa so far twĩna ciringi 5,000 ciatũmwo nĩ Eva Wambutu oiga support project iyo ona koti ciana ciake ciĩ kũu a support project kĩũria we ũgũ support na kĩ arũme arĩa mwĩ gũkũ project ĩno ti ya atumia atheri onawe no ũtũikĩrie kanyamu na nayo nyende kũ advise andũ tondũ nĩ iguaga wĩna 20 no kaigua nĩ ũraiguithĩka gũciheana ũcoka igua kũgaya ũkĩgayaga nĩkĩ akorwo ũraiguithĩka kũheana cicio 20 nĩgetha tũteithie ciana ici na atumia aya betũikĩrie na no kũiguithĩka nĩ kĩndũ kĩega gũkĩra kwĩrwo kũrĩ andũ oge mwathani aranjĩrire kũiguithĩka nĩ kwega gũkĩra gũkinyĩrio ndũmĩrĩri atĩ ndĩrerirwo tondũ ndũmĩrĩri icio imwe ciacio nĩ ihĩngĩcaga andũ so ndĩrenda mũikie indo so far twĩna ciringi 5,000 cia Eva Wambutu ndĩrenda kuona mũndũ wothe agĩ participate nĩgetha to make sure atĩ ona tũkiuma haha no kwa andũ nĩnjũĩ no magũthiĩ na mbere na gũtũma at least na ĩkũwĩ hau no ũhote kũheana matangi ona kamũthanga kau no igua no ũhote nginya limit icio no wĩrutĩre wĩ wiki nĩ ũkũhũrĩra Winfred nĩ ũgũkũhe ithabu gũtinda ngĩtarĩria ithabu rĩu rĩothe haha nĩ ũkũhe ithabu rĩa thimiti nĩ ũkũhe ithabu rĩa mũthanga kagoto karĩa karendekana maũndũ macio mothe nĩ ũgũtarĩria ũguo save namba ĩyo yake 0768 509305 so nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo mwega sweetheart ciĩko ciaku wa mbere why is yours toikeria thaa ici Winfred Karanja hi Barothi my namesake we need pamoja na sana na tutasaidiana mahali tutaweza thank you so much George Maina ni anasema tuko kazi yes salamu wasi tuko kazi ade wanaume kwa nini wanapenda kukaa nyuma ya hema ndio nimekukaa mbele ya hema so kama uko hapo na uko na 500 yako 1,000 2,000 unajua mchana tulikuwa hapa we had a project kenye kalikuwa ka watu wawili wametoka Kikuyu kulikuwa na mtoto alikufia kule Kenyatta so walikuwa wanataka kufanya nini walikuwa wanataka pesa ya kutoa mtoto hospitali so I think that one haya hii sasa inazima jamani hii ni kuzima inazima tuikadia gakira kana okebo hiyo lehana kibo kaiki haha kanyugute good tugekira gatika gukihora tondo yopa
gatika kuhinya rego kanikire na hinya ni ndiko mundu gekirange hau ekira akihora riu Jehova uko kwa baruthi kaituteithia oria ndekira kahora ketoge gakie ni akiri uge gabata riu gacoke kahore mwenore naku hamba o haha uguo riu ni gakana ikia ni gwakana gegugia kana gakana karuga 2% gaguka uguo niguo gakanaga gakuhingura haya no hata kama hazitakuja saa hii nitatuma 5k. Amen. Huyo anaitwa Kena S. Amen. Na ndio maraheana makoretwo makiheana kundu guothe kwa Hira, Mugwa, Virginia, kwa Arisi, tariu Kena S ena nginya Itangi na kuria rwa Idakaga kwa Kapwiria ena Itangi riake kuu na maundu mangikire Ngai agukimuriha na ingi na ingi na acoke akumuhe blessings about he had no sorrow. Yes. So nikiona andu aya kuriga okay magakundiganithia niki tondu Ngai akimaheaga o ringi magakurehera o ringi ni njira Ngai amahe na so no wake na ritu na 10,000 tondu Kena S gata kama zangu hazijatuma saa hii nitatuma 5k ndio ona horo cio ni mwega icio tondu cio ni cia gweto icio kire 10,000 itheti icio ti 10,000 no ungi we na 5,000 nani mwingine akona 5k ama 10k no ungi rutira gututumira thaa ici 5,000 kana 10,000 eka twikirage riri tutigae ku limit Ngai Ngai akiri mu no ungi we na 5,000 haha ungi tutumira tuhote go support project ino tutiwe kuria gatumiriria na kuria gatumiriria no kwe gakumiriria uguo ko tukoimiria irathimo-ini ona ndugatigwo tondu ciana icio ararugama nacio nducioi atumia acio ranyitirira njera ndumoi maita maingi twirutagira na tutariu ni andu egana twanateithia na andu mena mbia ni uhoro wa uguo handu karore thirikari ona kuria andu twanateithia haha na andu ne maikaire wega no ni mamatiganiirie na kiugo kiu gia thirikari andu ni maragicokera mu na ndukoigia ati thirikari ni ebataire kwagana magathia makiohwo asama ciana mwana wa kinya kimanika udaikaraga nako kahiteirio utire mundu kahiteirio so no we hau nena 5,000 no we hau nena 1,000 no we hau nena 2,000 no we hau nena 10,000 mundu gwitwo Anastasia Wanjigu natomera ciringi 500 Ngai witũ kũrathima muno makiria mundu gwitwo Anastasia Wanjigu, God bless you so much. He undu ingihinguka ndige kutinda ngiona message ciaku ciothe uri ungenda ni we makari ikuhingukite ria mbere kitronicia kana iguikarite uguo take ngucokerere namba 0768 509305 0768 509305 pray for me win millions in yeah Miss Ann Ngai riu mari Miss Ann arauga tumuhoere ahotane millions in lottery ndio aweza kusaidia watu wote wale mnalitaka hapa. I promise God to do so. Riu mari Miss Ann ui tugukuiga mahoya-ini Miss Ann so namba ya thimu o ringi ni 0768 509305 0768 509305 sawa sawa ikuruta Winfred Wangui Magema na tutiragiria ndu gupledge ona kupledge kana kuga ni kimundu angiheana tutiragiria mundu gupledge kana ni kiria ni mifereji gupledge itangi kana mifaifu ginya tapu tono ko ginya tapu ga connector agikenjera haria angugira gukigira ni no kona mifaifu no kona matangi mundu gwitwo Magdalene Kihara ni atuma ciringi 1,000 amen haleluya ngai muno Magdalene Kihara ciringi 1,000 nĩ ciatukinyira so tukionganĩrĩria na hamwe na cia Thomas Musauri no cio ngĩ kugite ni Bernard na 65 Bernard grida 3,500 okay Mr Thomas ena 10,000 na wi iguka cigana iguka 10,600 na ciringi 10 cia wini okay tigana ici 10
Barothi mbeca nĩ mbeca we nĩ ũkotara we rĩu rĩ Sera Mwacia no ũcio watũma ngiri no wĩtagwo Magdalene Kĩhara andicaga Sera Mwacia na ndĩiguaga Gĩkũyũ atĩa nĩ andicaga mũno rĩu ũguo icio ngiri 16 na 500 rĩ wongerera ici cia Iva wa Mbũtũ ciroka ngiri 21 na 500 haha ũkĩrigwo nĩ wehĩngĩca wongerera ngiri 5 icio twerirwo nĩ KNS nĩ egũtũma igũka 26 na 5 26 na 5 wĩna ma ũkicoka wongerere ngiri ĩno ya Magdalene igũka 27 na 5 ũcoka wongerere 500 maya ma Anastasia Wanjikũ igũka 28 ũgũtha icio na ngiri 28 ciho na 10 ngiri 28 na 10 haya Taudhi on a former Nakuru men rep okay all right to connect mũndũ gwĩtwo ici njĩroge tũtingĩrega hatuwezi kukataa rĩu nĩ wakĩigua ngiri 28 na 10 na no tũhote gwĩka wega makĩria ma ũguo ĩtigwo andũ aitũ so namba ya thimũ nĩ 0768509305 0768509305 gĩa tũkinyia no kone 50 tiguo no kone 50 acio angĩ nĩ mekuona arĩa megũcoka moneri nĩ megwĩka ũrĩa nĩ atatuga tũtanjĩra no George no magatũ mwisho wa mweri twĩkũraihu wakĩmaka atĩ nĩ George kuga gũtũma mwisho wa mweri kwa mũthenya wewe nĩ ndĩtwana twendĩramakĩra mweri 26 ũmũthĩ haiya nĩ thikũ inya tũtiekũmakio nĩ kuga mwisho wa mweri thikũ inya atũme thikũ inya George tuwe kithiro lipo Edmund lakini tutatuma asante sana George Maina haya turenda tukinyie ngiri ono korwo nĩ 50 ũguo tũtigĩtie ngiri 22 nĩguo ngiri 22 andũ wa Ngai atumia niĩ ndĩ mũndũrũme na ndathiĩ kũrũgama na atumia na ciana imagine nĩrĩa support atumia na ciana na nĩkĩ tondũ wa mbere ona nĩwe ingĩ gũkũ makoragwo magĩ support project ciakwa na nĩ rũreke support project cianyu so namba ya thimũ nĩ 0768509305 ona kaba ũtũme matano ugage nĩ nda support project iyo na matano ona kaba ũtũme ngiri 5 ugage nda support iyo na ngiri 5 nda support na ngiri nda support na ngiri 10 na Ngai nĩ agũkũrathima mwana ũcio hau no atuĩka kĩrathimo harĩ we mutumia wĩ hau no atuĩka kĩrathimo harĩ we reke mwana ũyũ atige kũhera reke mwana ũyũ atige kũhera nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mami wao thank you na ndio na kũrĩ angĩ maratũma cia project ĩrĩa nyuma nayo mbere no ndĩraciamũkĩra onacio ũrĩ maratũma cia project ĩyo nyuma nayo mbere na koguo nĩ ta kuga no marerorera video ĩrĩa ũguo neno kũrĩ andũ megũthiĩ na mbere na kwĩrorera na megũthiĩ na mbere na gũtũma still gũtikĩrĩ arata ikũ twara marĩ kũrĩa diaspora tarĩu harĩ Maureen Njeri nĩ ndũkĩmũrĩa atwendete Maureen Njeri tũingĩria ganyamũ mũrĩ na PK Njoroge Juliet nĩ kĩ ciaku itarĩ ndĩraciona Juliet nĩ ndĩrenda gũciona kwanza Juliet nĩ agwetĩa kũgeithia nĩ akwĩrĩra Juliet nĩ aitũ Juliet ti mũhũthũ nĩ arĩ tũ indo ti mũhũthũ mũire mũtimia ũcio arabu metagwo atĩa African Wonder Woman ai ucio tagĩthi rũraya wage kwarana nake akĩrĩ o representative Africa kũ etagwo African Wonder Woman Juliet Makapira atĩrĩrĩ cooking with Rizzo Faroudi I'm trying to send via send wave but her name is not showing up from my contacts to send can I send mine to you it is okay bora tu ugire haha watũma cigana gwĩ Faroudi tondũ nĩ njũĩ namba nĩ ti njerũ umenye namba njerũ nĩ ciambaga gũtũthumbũra na send wave na ririkana thĩinĩ wa project nyingĩ ngoretwo rĩ na kuona uririkane hira mũnginya namba yake nĩ yambĩte kũigua hĩndĩ ya kĩrĩa but namba njerũ nĩ igiaga send wave I hope ne andũ aingĩ matigũkĩgieka yani Juliet nĩ atheka ũngĩ no gwa gĩtheka na gĩtheka tarĩ hau haindo nĩ hwatheka tu nĩ ameni ndakarota ngĩmwega chance ya gĩkũgeithia tondũ Juliet arĩ gungia mũno nĩ no ambĩrĩkie kĩndũ nyambĩkie kĩndũ gũikia kĩndũ tũkũhe chance wari nĩgie mũkĩu Rusha kitu upe chance twatigia ngiri 22 wapendwa nigetha tuinuke so ngiri na cingĩkĩoneka na makĩria the better no korwo tũhota kuona 22 hinge 50 akĩrĩ gwega makĩria at least tukimenye toast rugano rwaku twa mahe tũmbira kuheana rugano rwa Winfred ndakwĩra baena nginya oe ndugake ũtũma njino kio mũthuri aiwa ngũthita kũmũcuka kwa Faroudi kana acokie mbũri karĩrĩ kwĩyo nĩrĩte korwo tũgucĩrie nyamũ ici tigũtĩrĩngĩ ngĩrorete kũhora atĩrĩrĩ ta njogokeria extension iyo extension ayaya na cihũire kũihũra guko
Rehega charger nguo ni tu charger yo haha. Kaiki haha. Good. Kaika ga Eastland. Jafaruthi tikwega. Ndona ha Eastland. Reke ngwire. Mokite Nairobi. Matwiraga nisaidie na charger, nisaidie na charger. Barothi. Andũ a Eastland. Wajita wonganagia makorogoco ta wera. Kuma makorogoco-inĩ. Etagwo atĩa? Wandũrĩkangu. Na rĩu Wandũrĩkangu na tuwe gakĩrĩ na kapamba na gakĩrĩ na ka tablet. Reke ngwĩre niĩ nĩngũkũrutĩra testimony haha. Barothi nĩ wonginyĩtie hau nginyĩte. Tablet ĩno ndĩrakĩgũrĩirwo nĩ mũndũ wa Barothi. Haya. Haya nĩ kũmakora makawe. Na niĩ ndigũrĩirwo. Nani we ũragũrĩirwo tablet? Ndĩragũrĩirwo tablet ĩno nĩ Barothi family. Ũmenye nĩ makwendete. No nawe wĩra ũrĩa ũrutaga kũrĩa nginya WhatsApp group-inĩ rĩ, no toĩ wĩra waku. Mwana wĩkĩo ndagamũthambia. Kĩo kĩu rĩ na andũ macio nginya wĩ witũ rĩ. Na niĩ atwamenyanire tumenyanĩte. Toria Iva. Tuonanĩte maigana. Iva waya ndicĩte atĩ reke kenda noti. Na tuonanĩte merĩ. Tanjĩra. Tũngĩgĩikara. Iva hũrĩire thimũ. Tũtuĩke ũyũkaga gũkũ studio mũthenya. Korwo gĩtwarithie nginya ngari. Ya ndingĩenda kanyũmba ka ngoroba. Barothi. Ndugire ndukwenda kũgũrĩrwo kĩndũ. Hey, poleni sana. I just sent you 3,000. Amen. Wow. Atũma na thimũ ĩno ĩ live. Nĩ atũma 3,000. Nĩ sawa. Na tuaya nĩ ogi. Nĩ njanja. Mena namba ciakwa ciu rĩu matũmage ĩrĩa marenda. Barothi. No maime namba na nĩwamenya kai kakirita ihu. Ndio na ndio njaka calculator. Na no akaruta. Ngeheo calculator. Ndimo he calculator. There said. Ino nĩ yakana kana nĩ gwakana as long as ni chonjo mekire kĩrape-inĩ. So ndatũmĩrwo ciringi 3,000 nĩ Cooking with Liz. Cooking with Liz. Yes, so thank you so much Cooking with Liz. Nani mwingine no ũngĩũraikia ke nguhe namba oro rĩu 0768. Yes. Tuone, wacha tuone saa hizi. Who has sponsored our leaflet today? Ngodero goria ni Juliet Makariba. Ne Juliet Makapira wa methondeka. Chonjo. No amena yakanĩte wega. Ask her who got one of the tanks. You see? Juliet Makapira. Haya, I always give and we can confirm that. Yes. Chonjo. Very good. Yes. Haya, rĩu tondũ mwaki nĩ twathiĩ rĩu twĩ kũrĩa kwa Njenga wa Kenya Power kũrĩa rĩu twaruta from the source. No nĩ hega rĩu. Haya. Reke tũingĩre haha nĩgetha tũhote gũciona. Rose Mwangi nĩ aheana ciringi 450. Amen. Ngiri icio 3 nĩ wekĩra hau. Rĩu no twambĩrĩrie. He 28 rĩ. Tuma na 28. Nyendeke ngiri 3. Rĩu tũtikĩrĩkĩra na ngiri 3 na igana. Na igana. Rĩu twĩ na ngiri 31 na igana. Nĩ cia gũthamia we Cooking with Liz. Haya, 31 na igana. Haya. Nĩ wekĩra 450 cia Rose Mwangi. Eni. Haya, so thaici twatigia kĩndega tũkĩũte 50 rĩ. Twatigia ngiri 19 na tutigĩtie 38 na 900. 28 na 900 sorry. Accountant by profession. Tutigĩtie rĩrĩ. Tutigĩtie 14 na 900. Igwe. Accountant by profession. Nĩ ũrandwara rĩa kamuti. Ũrandwara rĩa kamuti Barothi onawe. Ũrandwara rĩa kamuti. Ũngĩratwĩra ndũrekĩrĩte ndatukani. Alafu this is a clever fool. Ũrwamenya ũguo? Electronics ici. They are clever fools. Itaki kwĩra hau no yake. We. Ifiwe Barothi. Tekera cihere ni macaria hau 2,200 na thengio mũno here ni macaria. That 100 green na cigana? Green 200. Green 200. Yes. Ino mũratũma andũ Ngai 0768509305. Ciayo kala 3 na 300. Ndio maana twatigia hau tutigarite 17 na 700 na 700. 17 na 700 niguo twatigia 17,000 na 700 tuhiti gatagati karia tukwendaga tondu ntuma na fundraising ingi muthenya ri tisi tuhiti gatagati kau aria mekuona mathina mbere na gutuma taka tukiwa update sawa sawa no ni ndu eri ndamiga haha na niki ngubatara niki studio nete na kiria
na tablet teno eno ndakwenda hiro ni Thomas Musau eno Thomas Musau makapira sponsor studio no na iPad gahi imagine daga na gathimo haha ukajia bũrũri ũrorire thimũ kone tablet ile ũkĩigua wega ngiro nĩ arwa tablet karati imagine mutemo kwenye we studio umenyita na ndĩraheirwo nĩ ũndũ wa barothi na rĩu rĩero ndĩnayo ukamenyita na barothi ndarĩ kwenye kĩmenyita wao ona kone Bible ngahota guthoma wega Julia tuwe tiga maũndũ macio haya tukirie Kenya mo 0768509305 tutigia ngiri 17 na magana mũgwanja we yururie tweragwo we yururie thieta kundu ma MC makwira ta wirore wega nina kwira umtania gukwebia yes so 0768509305 inaruta Winfred Wangui Magima so tukiria ako wina matano ndukae gutwikiria ako wina ngiri 2,000 5,000 10,000 kiria giothe wina kio tuihurie kiondo gike twethe mai kuria turi mastwaga iti matangine macio twakire matangi macio wega tu matangine twago ora wakiorora niguo wambire kunjuria ndaingira guku kwa barothi niguo ndirenda andu mambe mecirie korwo nĩ ori maikaraga nyũmba ĩna kĩoro gĩtarĩ maĩ ri mangĩigua na maraika komba kuona ciana kiu nikio gĩtũmi kĩrĩa kĩrenda gĩtũme mũndũ eikie iratũ-inĩ cia atumia acio na ciana icio aigua no korwo nĩ kĩndũ kĩnini arĩ nakĩo mani arute tuthi tũgekĩre maĩ andĩka rĩrĩ sasa rĩu rĩ Knighthood Gaming taja icio nĩ mbia cigana Knighthood Gaming gasaini kau wekira hau mbere ni kandukania ima eheri gasaini kau kana ujene cigana in Kenya shillings tondu no menda hata kwanira kindu hacoke ko we toke mana finya neka wega so but Knighthood Gaming taja icio ni mbia cigana please what city or town okay Nairobi utiamea ni kiaroria no twerona ha background in Nairobi Nairobi iyo twerwo ne tayo does she have an alternative number? Yes, na watu wengine here in USA who are unable to send via ndinayo ya tene namba ya tene ndinayo ndimahe tuigwa mundu kwenda namba ya tene ri winayo haha ni area ndure thimu iyo yani gutie thimu yaku wina mwaki barothi kwambia wa ndireketie kuongania makorogoco moneka ni ngukwira sawa cooking with this thegio point noted hena be ringi eno ya tene no kaini gutukanio nayo barothi ona ni gutukanike tuhuthire no mundu uteko kuhota kuingira ri atumire barothi na beo auge twethe alternative tutirenda gutukania namba ici tondu ya ota ningi na gutinuka ni undu wa nginya mathabu kindly cooking with Liz mundu reite kuhota kuingira ri ni tugwetha riu ucio no ahote kuhura thimu aheo alternative number na tumeho no twahe andu ni igutuengesha so thank you so much Catherine wangu yauga Juliet cheza kama wewe hau ha iPad cheza ona Catherine wangu hata wewe cheza kama wewe anyway tukinyetie ku 32300 turenda ngiri 17 na magana mũgwanja peke yake tume haha ithui gatuinuke na nĩ thaa ithatũ yatigia ndagĩka 6 nona nĩ ũhoire ng'ano ciakwa mũno na nĩ ndakwenda cia marimu rũgano rwaku rwathiĩ ithaa na kĩndũ barothi uthire kurehe oguo ndenda gutinukithia eno wandaigua njokia na gugu ndamenya nawe ni ukuna nganuka gucokera nginya cia abongere magana meri hau cia mundu witwo Winfred Karanja God bless you 32500 no cia baba ta haya no ungiona ukone matano kana ngiri tuikirie one maramenya ni PA wa barothi uri guku maramenya ni Winfred PA wa barothi uri guku mugie kiria maige kiria yes so tuthiete wega muno makiria njokere namba ringi ni 0768509305 0768509305 tokoro we hau na wina ngiri 5 na ni uramenya ngiri 5 icio ngituhe ni ikuhota kuogokia target ino itu ndugituikirie please we hau wina ngiri 5 na ni uramenya no ihote gutuogokia tuikirie please na ndio gukena
So we hau wina ngiri 5 na no uhote gutuikiria ikia please nä tuhote kuthonga mara Kenya rä netåma 4,400 cioka 33,900 yes ingä no nä auga nä atåma tuone kana nä igå ka Winfred Kanjaiga will contribute more later. Amen. So expect him later. Exactly. Thank you so much. Exactly. Kana ha tondå ndiramenya kana Winfred nä mutumia Baruthi na itia kundija nä no ngå he rä u ningä kwambia gå tuma ngå he ng'ano ingä hakå he må ndå wanguire na taxi kå rä a Dar es Salaam ndamwä ra he namba yake rä akä he kandi yandä two Winfred William ngä må ria ngä mwä ra ndinakwä ra å njä re å rä a njä tagwo ndakwä ra å njä re akija no hiyo ni jina langu na ni ngä må rutira kä bandä gä akwa kä rä a ndakona kä Tanzania kä andä kä two Winfred William kiatu nä ng'ano ndä eni na ndaiga nä ndereba wa taxi ndendagahe må ndå rå me ngä må ria rä twa rä rä warutire kå na Winfred kå rä a gwitå Kenya nä må timia akä njä ra atä we abatithirio gå kuma arä o må nini etagwo Winfred na kå u Tanzania aitimia betagwo Winfrida rä u nä kaenda mbie gwä tagwo Winfrida makapira å kä hå ra tha ici twä rai how now nä aikirie mbie tä imagine å gä tå hå rä tå tangä kä hota kuoya ma home studio nä tå ma 1,400 nä cio andå bekä ra hau ndaciona haha cioka ciä no ake ngari haya å rä a rä må ndå gå two Nighthood Gaming rä Barothi nimetuma ina ciringi 2,000 ingä nyongerere simu ya ngũcinä thimũ-inĩ yakwa 2,000 ngũcinä thimũ-inĩ yakwa cioka rĩu 35,900 2,000 na igana njongerere igana 2,000 rĩa 92 wongerera wa 92 na 92 rĩu icio tũkinyĩtie 36 na 92 36 na 92 very good no tũthiĩte wega Nighthood Gaming yuko nä mamuga atå ma thimå-inä yakwa ndikae gå korwo ndauga coke haha mwĩkwenderia kũnjĩra wenda ndũmĩra icio ta ndũmĩra icio we mũndũ ũrĩa no thiĩ wĩte wega sasa makapira enda tũmũhũrĩre no ngorenda gũgĩkĩrĩra kanyamũ ndwarie nake reke ngwĩre nĩ njamba yakĩrĩa ndwarie na makapira ndũmũrie ũrĩa arenda Juliet nĩ anjarĩria na yakwa ndĩmũhũrĩre na yakwa tamũhũrĩre tondũ rĩrĩ ĩno twacomora harĩa nĩ kũhora Juliet wĩna namba ĩno yakwa ya 0798 tuoneka na mũcindĩte gũkũ ndiĩcua jeci ya ndũkahũre na namba yakwa Juliet ĩrĩa ĩngĩ wĩ nayo ũhũre na 0798 tondũ wahũra nayo rĩu nĩ ũkũhoria live stream tondũ ĩyo nĩyo ĩra live stream kũrĩa so Juliet oya namba yakwa na ihenya 0798008008 rĩu nĩ ũmĩũĩ hũra nayo mwĩrĩ akũ tondũ twahũra haha rĩ maiki nĩwona ĩna gũkũ ũguo tũtihota kuoya nyamũ ĩno tũmĩigĩrĩre haha no gathimũ nĩ kega nĩ ũkũigĩrĩra haha so Juliet hũrĩra na 0798008008 kengwandĩkĩra hau Juliet na ihenya ĩni hũrĩra na namba ĩyo Juliet ĩyo ndagũikĩria 0798008008 ĩyo ĩ sawa ĩyo wahũrĩra nayo rĩ nĩngũhota gwĩkĩra loudspeaker na twarie so tuma kũ where are we twatigia mbia cigana twĩ 36 na 92 ũguo tũgakorwo tũtigĩtie 13 na ciringi 8 very good Nighthood Gaming thengio nĩ gũconfirm ũguo twĩ chonjo twatigia 13 na ciringi 8 twatigia 13 na ciringi cigana 8 tu Juliet we nĩ kũhũra ũrahũra sawa wewe wagũra no ũcio ũngĩ ũtatũmĩte twatigia 13 twambe tũhitie gatageti gaitũ twambĩrĩrie story twaheana story twaririkana nĩ tuma twĩtie mbeca baadaye no wega tondũ ona ici tũraheo experience ĩno akĩrĩ nginyĩtie haha nditangĩkwĩra Barothi nĩ ndũngĩ nĩkĩ no mũtumia umanĩ no ngwĩrĩtie ũguo nĩ ũkũmenyana kũrĩa nyumanĩte nĩguo tĩumanĩte nyumanĩte na kuu kwa mathĩna macio ma mũndũ ũcio ũkoragia magoro kĩrĩ gĩkũũ kĩa Nyĩrĩ nĩ tondũ ũkiuga nyumanĩte tugaga ũguo gĩkũyũ nyumĩte tunyumanĩte na gũkũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ndanongania makorogoco ndanatwarwo njera ngaikara na ciana icio ngeyonera na maitho makwa rĩithĩrĩkaga nĩ ndĩrarĩ njera ĩyo ndĩrakora kĩoro gĩtirĩ maĩ
na kiraikaro ni andu me muoyo kwina corona ama mahingiritwo na kume na corona tondu matukire infected ni wa congested Baruthi reke twike atiriri taruta ici 13 tuhota kwaria na Juliet turikitie twambi kwaria na Juliet tukuona ihota kwitia muno tutikiruta ici 13 tuigwe uria mundu gwitwo Juliet kuria UK arenda gutwira ni ati arenda tukimuhuria tuigwe arenda gutwira so iko we hau na ndurutite ka ni urutite ongerera tuongerere please ako ni 5 tuongerere ako ni 1000 tuongerere 13 cio tutigitie mbeca nini muno makiria nijue no tuhote so ndimuhe namba nigetha mutume turikie na ihenya Juliet uhorere hanini oni text ni gukuhurira hau namba yo ndakwira oni text WhatsApp message wojikiria twanirie WhatsApp haya riu ri ndimuhe namba turikie icio 13 tuigure Juliet enda gutwira 0768509305 0768509305 Winfred Wangoi Magema tuikirie tha ici ni tuhote kwariria na ha ni ho ndirarora please oguo mugituma haha ni nguhota kuona na ihenya mutigituma nigetha at least ngirora tablet ici ni yakwa ngaikara ngimiroraga muno mundu uria andu ao mundu uria andu a family ya Baruthi ri aikara nginya kio no ndimunengere no thina athire no tondu we ndaramibatara muno no arakura ahota kumirekia thi yani urakura hata kumbiguithia thina unaona yani so 0768509305 nijetereire o hari uri tuma ni igutukinyira so 0768509305 sawa gikigwo na ihenya muno makiria turiki horo uyu igatwaranirie na mundu gwitwo Juliet atigwo sweetheart Juliet Makapira aragwira Baruthi ni amenya ndira mezea na vile kwa murenda muno kurerura ungigathira ndani ri angigwo invite ri ucio ni unyitaga ageni guoko ucio ni akiri muthure kuu akiri elected member, she is the diversity leader atathikagiria kindu Makapira niwe diversity leader kuu igwa agitwe agire wa Daumani we na nora ngio nani atutwara mzuri tondu nginya hindi ngitwari ho ningi niwe patron wakwa ni ndingimenya atathikagiria kindu umemenya kitiro kiu kia understand nginya ikiga nyamu ni arie na thungu wega kitiro kiu kia understand no ikiga nyamu njoke badari naye mutumia ndirenda atwikirie mbeca hau uretwo atiriri Emily murata witu muno na twathite nake nginya thika hindi Emily ni aturerekeire na muthuri murata waku undumire ngugeithie witagwo George Kinyanjui no muririkana muthuri ule murata guo ajirie kuithi muno na njira kwana ututumira kindu George Kinyanjui ni ndirakinya ngeithi na riu tumira Baruthi kirora mukira yeni so Iva Wambutu ore gutumite 5,000 imagine ni ongerera 5,000 mwana itu ta imagine na tamaka wewe hau ringi na ndu ura Iva ni aramenya uria Ngai eka Iva biria tuma 5,000 riu ni ongerera 5,500 na ndu uratutumira onaki twina 37,000 na 694 twatigia 12,000 na 316 bas Ruse mushirire aigwa Iva Wambutu ni ongerera akiongerera cigana ongerera riri ongerera 500 makiri mega wana aigwa Iva Wambutu ni ongerera mena Paris mena Ruse mushirire ona ndu ongerere matirute kanya ndio aigwa uyu ni ongerera naye ongerera na ndu kiongerere ni twana tugukena ona tithi wira ti witu wira no Ngai yene kende yako experience yo ndina Baruthi ri ndaugire ndireke ndugatagire Ngai na ria ndiranyitanie na mutungatiri tawe ni mandira ugijuga kwa Baruthi dikauma ndio ngitwonia andu makenda guka gwika nguvu andu mararegera kuo no ni muthenya ucio makatete ire tumeiro nitwarikia arauga ithi tuthie ku ngurubu ingi tuthie ku rutige Baruthi oi makigoco ri kuria radio-ini ri ngimera tuthingia ka ngurubu kana makiuga aca ni marandeheire thina na ndo menya wari hakuwe wetikira Baruthi kikwira mundu wa ni ndona uko makinjana kana ta mwaki wa riwa mauge tukuma kwa Baruthi tuthikuithie kwa Baruthi tikauma
Ne haya. Night Hood Gaming ni ongerera 2,500. Ina ni mundu wa Night Hood Gaming ni ongerera 39,680 kuona. Au igitire 300 maki. Ikinye matige 40. Itige ile 10,000. 300. Kuinuki. Haya ketuone. Ngakorwo ndauga ciene. Mbatige be. Kendole. No menya andu amwe maritwa bote. Ritwa riria ri haha M-Pesa tirio ri hari. Ni ronira irokirero ritwa rirahana ringi. Nginya tukenda no ni ndira turacukitwo no kire. Tondu hena Miri, hena Jeni, hena no wega witu unyitarite na accountant. No ndi ndona twikaga wega. No mothe ne thurire deputy. Ne thurire deputy wa PA Jeni. Niona mama kawira mwega. Thank you, Jane. Yeah, she's my deputy PA for Barodhi. Ore mugurira kanyamu. Mwe hamwe inyuothe. No ena ka problem. Mutimio che ndirakura maguru make ri. Ni agi na accident na ni enda gwikirwo plate. Okay. Na araruta wera wa Barodhi. Aikaire thi na maguru macio. Umenye kuri andu ngai makoma kimenya wera wa maramurutira. Araruta wera wa Barodhi ikaire thi. Wow. Haya, na he mwanake. Wina TV yake ni uramuonire? Mwanake ora gwetwo Kanena uria uratwikireire hwae na microphone na bebe na ikombe na bebe akira andu marikie Barodhi bamwikire wifi na desk uramuonire ate mwana mwagiria mutangaza very creative na nitokumurehe haha ucio murehe no kena radio kau gake no kena radio kau gake we ucio ndoima Night Hood Gaming ni my friend ungi go supportete andu aria moima haha ni wongerera Night Hood Gaming ngwiciria tuma namba ini iri ingi yakwa alright sawa no twatuma cia guku ni aratwirorera ucio ri ona keretwo Nelly naitwa Nelly Karenzi thank you ni go supportete family iri ingi Ero na ne mundu mwega ucio kurutira ngai gwira kwi faida yes haya Night Hood Gaming thegio ni go confirm ni ko decide ni go changanyite haha thegio muno changanyikiwa oguo ngiona Night Hood Gaming ngiuga ni kuongereire ri utangiongerera kaca ngikiongerera akora ndi kubahaticite no koni roko mutheru it's the Holy Spirit twatigia kiri riu haha ndona tutwina ciringi 39,000 twatigia 10,300 tutione andu eri mekuruta 5,000 tuhingie horo horo cio thire tuwutire gitama 5,000 tuhingie horo icio ingi matume ngeinukaga yes icio ingi mutume tablet ikirio handa agurirwo ni mundu wa family Thomas Musau mundu wa family na Barodhi so na andu eri mekuria WhatsApp group ini ri no Winfred uri updateaga yes she's the one kutangejita PA na ningene niwe PA wa Barodhi na ni appointire itamuhete rutha appoint deputy ndigigikire atia ndonire ria mwetimia witu athia ringirura ni atigire deputy wake atuike president ni akimwapoint akimutigira njugire by the powers ni gukana guku by powers bestowed on kana kumutunya giti ni nguria president haya riu ri twatigia 10,300 tuikiria ito twarie na Juliet tuhinge guku so eno itwe hana KBC uria yahingagwo tene presenters mboma tutigatwa hinga hari ati Jesu ni Murodhi wa Juda nagio sita kana iga murithi ni murithi no ngiwa ni Murodhi wa Juda aya ko Jesu ni Murodhi wa Juda ndukana makene kwiro Murodhi wa Juda okagoro na namba no namba ni 0768 509305 0768 509305 Winfred Wangoi Magema na no ari inuka na kafyu riu ri tutumire ni getha tumurelease ahote guthie akangire ciana icio
na maundu mangĩ maingĩ. So iko wi hau biũ na ũhote gũtuonera 10,000 ona ũngĩcitũma wĩ wike ithuĩ tũgũkena no kũhinga chapter ici. Ũko wĩ na 500 ũtigĩtie kana 200 kana 1000 na no wende kũ support nĩgetha tũrĩkĩrĩrie target ĩno ya ũmũthĩ, it is possible no tũhote gwĩka guo. Tũikĩrie thaa ici 0768 509305. Na he my sister wetagwo Grace Wangu, Jane Grace Wangu Mutahi. Keta gĩkĩnjikĩrio wa gatũyo nake, we my sister ndigũkwĩrĩte nĩ ndĩroka gũkũ kwa barothi, gũkũ nĩ kũgwĩraga kwa barothi, rũtinda ũkĩnjũria ndũnjikĩrio wa gatũĩ, wone gũkũ nĩkuo nginya irathimo ciumaga, ũnjũragia atĩ wini ũkaũruta irathimo. Jane Grace Mutahi wena ithe wa Eugene na Eugene nĩ moto mũrakĩnywo na mamũtikĩririkana ciana citũ. Ona gwitũ rĩ kũrĩa andũ aingĩ mũno makoo UK. Haya gwitũ Kenyona wewe haya ni wega wa andũ aya diaspora rĩ harĩ ũndũ nũtĩte wao na ndĩramenyerwo Kenyona rĩu rĩ andũ aya diaspora rĩ nĩmena ũndũ andũ matarĩ maramenya. Andũ acio mena tha nyingĩ mũno marĩ kũrĩa nĩ maratũiguĩra tha na nĩkĩo ũrona barothi o ũndũ waku watua gwĩka atĩ nĩ maragũ support tondũ andũ acio nĩ maramenya gũkũ nĩkuo mũciĩ matigũtũra rũraya ũrĩkũ na nĩ maramenya andũ aya nĩ andũ ao na thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ nĩ andũ a diaspora nĩ njũra wahota kũiga matũrĩmbũkĩgĩtie nginya o kanyamũ hau wone tũkimaga tũthiĩte tũinũkĩte. Thank you so much. Okay. Nona Juliet nĩ anjarĩria tũrorete kũhũrĩra Juliet no kaĩ tũtirĩ na 10,000 tũtingĩmũhũrĩra tũtirĩ na 10,000 Juliet ĩgĩtũme nĩgetha tũkũhũrĩre augire atĩ nĩ send wave ĩna thĩna matige njaro natũme yakwa tũtatũ tu kana yakwa tũtatũ tu akĩrĩ na ewe ngĩ yakwa tondũ nĩ my patron atume ũguo no ahũthĩre ciarĩ kana ĩno gũtirĩ thĩna nayo send wave diaspora rĩ ndĩamenya tũtiuma haha ũguo tũgiuma o mako mathairia andũ a diaspora marĩ makĩũĩ nini ona Bernard Kabi to igwe ikĩtie kĩndũ hau tongerera iria aragũrĩte ciakĩrĩa igwe nĩ anjikia kanyamũ kangĩ akĩnjũĩ nake nĩ wĩri wĩra ũrĩa arutaga na nĩwe ciamani wakwa wa maũndũ ma diaspora. Wow. Na Thomas nake Musaũ ndũrĩ na arata ingĩ kũu rũraya hata kama ni Mkamba Wakamba wanasikia Kikuyu naomba Thomas Musaũ nisikilize nitaongea Kiswahili. Thomas Musaũ mwambie rafiki yako huko atuwekee kitu, hawezi kosa kamzungu kamrafiki kako hapo kakututumia nini. Francisca my friend uko wapi? Wapi Francisca? Niwekee kitu bwana. Tuende tukamalize kazi. Fikirieni nilienda nikapeleka matanki. Wacha hata hivyo. Nikaya yatachomwa na farozi matangi machiori. Nĩnge tikani gũthiĩ kũnjuge mehuti hau riũa-inĩ. Tondũ maikara riũa-inĩ wona matiheaga makamondoka. Hema nĩ tũkwenda kũmekĩra. Rĩu rĩ hata nyinyi mko diaspora tutafutieni sponsors. Nĩgetha mahote gũ support project ta ici tũgarĩkia ũhoro na ihenya. So njeteire 10,000 na nĩ kũhinga tũrahinga twĩra ndagĩka 7 tũhinge 7 minutes wako tũtonete by the icio 7,010 tũhũrĩre Juliet tũhinge nĩ njũĩ kũrĩa andũ mekuona nĩ megũcitũma na twehera rĩera-inĩ. So you got 7 minutes kuona 10,010 ndagĩka 7 just yakĩrwa ciama God is a miraculous God. Alafu Ngai is the God of 11th hour. Wata kuona ati hau mũgwanja taire nini muno no harĩ Ngai it's a twinkling of an eye na wone ciingira you know what God is a God of the 11th hour. Ane mwĩro kana mwĩro 0768509305 0768509305 Winfred Wangui Magema iyo niyo namba yake ũgũikia hau iruta rĩtwa rĩu tũhote gũtiri horo ũyũ ona reke nyite tablet rĩu andũ minyita nĩkĩo nenda igua kĩnjana onjeje na thimũ ndamaka menyite haha ndamakiete nĩ rathira mwaki kĩnjiga gaka haha ndona yakuhĩrĩria gũthira ngagekĩra tũrorete kũrĩkia nũ nĩ ndanyite ĩno reke nyone mbia ikĩingĩra 7,000 tũtirihe tũhũrĩre 10,000 7,000 ona ihenya mũno makĩria
nigetha tuhote kuhurira Juliet turikie so 0 niyo ina number 0768509305 riu tumakiria wina kio noko wina matano ka ni ngiri ka ni meri ka ni igana tutumire kiria wina kio nigetha tutirihe tondu nigo tukire ndigetha tukirie haha ina 20 ndirenda twatigia ndagika 5 peke yake just 5 minutes ciako itonekete tuhurire Juliet tutirihe horo ucio 0768509305 0768509305 we okuamite na mbeca ici tutumire nigetha ndikore mutumia hingite mirango yothe no arakare ahinge ariko atiriri umire nyumba thinacara kai ona Ngai ndakiugite urute wira ni itho abui ni ndurajigwira tha we no uraiguira itho abui no andu ni mahothia kwirugira ariko ndi nyumba ri gungekoro ndugite ta ithe ni andu mari gukinya ukuru-ini ni hindi wendo ingihaga mahana ari uta riria mwendanire muri anini riu no akora nginya riu athire kuri twina ndagika 4 twatigia ndagika 4 namba ni 0768509305 inyo muraje ndorera hawa wa 6 riu murandoro mwarugo tiriri nikibaru tume tutige kujindorera ndagika 4 tutirihe 0768509305 tuhinge horo uyu wike to guiva botweka ni ongerera 5,000 na niyo amenya ni kurutite 5,000 Luce mushiri nake ongerera ciringi 500 we orongerera ki tutirihe horo uyu twana tugena mai tuthie kioro nyumba mai mati maitu tutirekira guitu ni prison ni prison so ciana ni ciguteithika atumia aria mekunio meguteithika na muno makiria ciana citie guikara conditions ta iria manyina maraikara na ciana itieheirie mundu so 0768509305 onako ni matano tigetie tuikirie onako ni ngiri utigetie tuikirie onako ni magana meri kana matatu kana igana tuikirie 0768509305 atigaria ndagika 3 tutirihe horo uyu amen just 3 minutes ngato ngomede kugoto negwa ndahiga amenya Kenya kwina hayo mundu aikara akihingana Kenya kuna ndoga kwina urugari kani condition ya papa rose ndirahingana kwina thayo kwarigiria ni atia so jitairio onako ni mundu mukuongerera hata kama ni mmoja tufunge onako we hau we umwe ni wo gutuma tuhinge ithui twina ndagika riu igiri 0768509305 vikuruta Winfred Wangoi Magema onoko ni mundu mukuongerera na ikesho igiri ithui tuhinge sawa sawa ituikiria tobi wetha namba ya Juliet tuanze kutafuta namba ya Juliet ndeciria namba ya Juliet ni weno niyo Juliet alisha tuongee ahota utwira kaundu kana gatwetirie nginya gwe Queen uyu Queen no athi nginya kurura we Queen Queen wa Afrika hello Rozi wazayo habari gani nzuri sana ndindorerera mawira maria murutaga mathaka muno nindakena muno thank you muno Thank you. Na Winnie, well done. Ndrenda tu kuga thank you na andu aria othe marakiruta mbeca no turakiona na tondu wira uyu ni wa Ngai ni njiguaga ngoro yakwa ikeneire muno. Nikuo Eni na wira uria ukirutaga tondu ndakionire wira uria ukirutaga ni muthaka muno barothi wa thayo. Thank you na inyo muhuraga boost ona muthenya tu mona project ingite eno. Eni ni tuonaga na nikio tugwe supportaga na tukage push maundu mothe makiagirirwo nigetha andu othe magateithika na twakiheana Ngai no arakirathima andu. Niguo Eni na ningwenda kuga atiriri yes
geithie madam ucio ukoragwo madam wa Thika Mary Ann thengio ni undu wa wira uria akirutaga kou agiteithia nigetha makirehabilitate matumia acio makorwo na a lot of rehabilitation na nĩ ngwenda reke hũthĩre tu ndagĩka ĩmwe ya kwaria gĩthũngũ nĩgetha andũ makimenye nĩkĩ mũrakigeria gwĩka kuma na mwena ũyũ naguo. So nĩ ngwenda please ngwenda kuga tu thank you so much. On behalf of me being the patron of Destiny Self-Help Group, my name is Juliet Makapila. And I just want to, I'm also popularly known as the African Wonder Woman, as you've heard. On the program here today is a wonderful TV presenter, host Barodhi Wadhayo, who uses his platform to assist and to help many projects in Kenya. And one of the projects here today, which is being supported through his platform, is, of course, Destiny Help Self-Help Group with other community partners, and we are asking to support the next phase of the project here in United Kingdom and around the world. We would love to support children who live with the parents in Kenya, children between the ages of 1 to 4 live with their parents in the first 4 years so that they can get the attention that they need with their guardians or parents. So we're requesting for support to go into the next phase of this building the tanks. Can I also appreciate all the supporters of Barodhi Wadhayo, all the supporters that are coming from DCP, all the support whose founder is Thomas Masao, all the supporters, of course, of Bernard Kaviyu, whose founder is CPD, and of course the very same people who are all contributing from United States. Barodhi likes action. Please, action. Action now. We are busy raising funds right now to support the next installation project. Please assist us. We require your assistance. So many thanks. So thank you so much to everybody. And Barodhi is doing a wonderful job there supporting Destiny Helpers Self-Help Group a founder, and she's given her story. She's passionate about helping children who have come and it's not their mistake and who live with their parents. But above all, can I also appreciate Madam Hayemba and of course the commissioner of the prisoner who has opened this project to the community so that we are able to support our own community prison. Thank you so much for this opportunity. Barodhi Wadhayo, nĩndagũcokeria ngatho na reke tũkiuge nĩ supportaga maũndũ marĩa maragĩkwo nĩ community na nĩ thengiũ mũno Winnie nĩ ũndũ wa wega ũgĩkaga. All right, thank you so much, Juliet. Thank you. All right. Thank you so much. Yes, and can we mention the service prisoner and all the work adwaria all the makirutaga wira wa prison ini turamaririkana ndagĩka ĩno tondũ nĩ makirutaga wira mwega nĩgetha makahota gũteithĩrĩria andũ na andũ no magĩre. Winnie nĩ atwĩra ũguo, andũ no magĩre. Winnie nĩ atuonia example na reke tũkiuge ona andũ arĩa angĩ mateithĩtio hau ha mbere no tũramaririkana na tũkauga thengiũ mũno na Barodhi Wadhayo wĩra ũrĩa ũrakĩruta no tũgũteithia nĩgetha maũndũ maku namo makagĩra na makĩagĩra no ũrateithia andũ angĩ, because this world nĩ gũteithania nĩgetha andũ othe magagĩteithĩka na Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much, Juliet. Nĩ thengio nĩ mũno nĩ gũtũrepresent na kũu nja nĩ tuonaga andũ aingĩ mũno na kũu ona athũngũ mekũhota kũmenya nĩkĩ tũreka na kĩrĩa tũrateithia na tũreka ũũ nĩkĩ na nĩtwamera. Yeah, exactly. Yes, na thengio mũno na andũ arĩa othe maroka no tũramaririkana na project ĩno
ona implementation project ino uria ikiandikitwo ni ndiramenya ni ohetwo na implementation project ino uria yandikitwo mundu uria wothe uguteithitie ona haria hanini mundu angihota implementation omothe turageria kucaria pesa cia installation of water storage tanks at Thika Women Prison Kiambu County. Kogo turagita andu aria othe mena well wishers yothe negetha objective wito mothe establish a reliable and sustainable water piping storage system ya prison cell na andu makiona kou ni gwakiagira kou Thika andu magiteithia na mabururi na kiria na kuria kungi negetha responsibility ito ta community project haito responsibility iria turakirora ndagika eno kuma guko ni ko oversee project implementation yeno ni ko coordinate project yeno na team members aria othe magiukite ta barothi wa thayo na andu ange. Key contact person of course ni Ministry of Foreign Affairs tondu ni magituhete rutha wa guteithiriria uria marakienda na no macagurire kuria marenda. Of course Winnie akirutete wira muingi muno tondu niwe watukirehere maundu maya mothe makutwira ciana ici ni cikwenda uteithio na atumia aya othe ni makwendia uteithio. Koguo ni tuiguaga tukenete muno at least twamenya ona haria turateithia. Koguo project justification ya project ino ni gukorwo already ni turaizete otoria barothi amwira mothe already ni turaizete 5,000 liters of tanks already ni turaizete 2 of that na riu ni installation irakendekana na barothi ni aramwita na ni mukaigwa barothi ni aramwira need see assessment thaici at the last statement twina around 141 prisoners prison iyo damwira koguo ni murona ni atumia ike koguo please mututeithiririe haha na current exposures cia atumia aya thaici ni muramenya kwina COVID-19 infection na waterborne diseases such as the diseases iria cigiukaga. Koguo mungituteithiriria ta mwicirie uria gwira uria turakiruta ni mwega andu kwaragia nikio iguaga barothi akiuga no mundu akaruta negetha at least mwaruta akona kindu agathia geka practical projects how on the ground. Pesa citiumaga o kuma mite pesa ciumaga ni andu na no mwaka tukaruta pesa ici negetha tukahota ko push how hage negetha tugithie the next phase na the next phase. Koguo mwakigwa ni turamwita na barothi ni aramenya thaicio na tutigiana thaicio na uria turakiuga no kuga barothi ni arageria kumwita muno negetha maundu maya mothe mukona tondu tariu ona ungirora nyamu iria turagitio icio ukaigwa stopcock nipples choke gate valve indo icio ciothe ni cikwendekana mbeca. Koguo indo icio ciothe ciguragwo black pipe. Turenda guthondeka kindu kingi last tutirenda kuthondeka kindu gikugwana turenda kuthondeka kindu kingi last kindu gigukorwo hau ati ona mundu umwe unginyitwo nduthi hau ukore gutire na toilets. Please guys angikorwo ni urenda guteithia project eno please teithia ina ngoro imwe. Thank you. All right, thank you so much Juliet. Thank you nendo wa kuheana comprehensive information kuri andu aria megubataire hi gukimenya. Thank you so much. Thank you. Lovely to meet all of you. Greetings to Kenya. Greetings to my sister. Thank you so much to even my one of my volunteer managers, Paul Njogona na Emily na volunteers area all the makirutaga wira na modo gwitwa Winnie. Yes. Thank you so much and we celebrate you. Thank you so much. All right, asante. Hey, Juliet no alie madha. Well, you know she's a presenter also. You can do with her Zoom. We on there. Adrotwara oguo. Oguo. Wako hote? Bado. Yeah? No mtu aliaka muti. Hidete nejera ona ria tore hidana pastor Reverend Kefas na pastor Garoia ri. Ri moide to yende aragena hububa. Uri tore hau ne gwa gitumo 5,800. Ni cia tumo 5 no Kigari na mana kutoka Kigari. Nituke na 45. Na 700 maite tu. No meguthi na mbere na kuongerera. Nginya tukiritio na kindu kiangire ni githungu giake. Kama muthungu. Aire tugathire gaituka kama muthungu gathi ruraya. Maigwa leo no ameigwa. We Juliet Makapira. Uge thungu reke ngwire.
Home studio thengio muno no watumire via Wild Remedy. Cigana? Asante sana. No tumire icio tuga 5000. Ciatigara 4 na 300. Nĩ megũtũma nĩ ũndũ wa mathaa tondũ ici nĩ 3:30. Amen. Cio tuko. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega, mũthiĩ na mbere na gũtũma ciana no nginya cikare wega na mũtũrĩre mwega no korwo nĩ kũrĩa njera. Amen. Thank you so much and God bless you. Amen. God bless you so much in Jesus' mighty name. All right. We are humbled. Okay.